Rũcinĩ rũngĩ rwega, mũthenya wa Thursday, na nderwo nĩ Mercy atĩ rũciũ gũtirĩ wĩra, atĩ rũciũ nĩ holiday. Ngũririkana tũgĩkũra twetagwo thaa 10 nĩ Mr Mutua, akerwo atĩ rĩu rũciũ gũtirĩ cukuru, nĩ ihĩ iria ikarĩa igĩthakaga. Nĩ mũthenya wa rũciũ, nĩ mũthenya wa kũrũra, tũikare tũkĩrĩ andũ akenu. Mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũgima wa mwĩrĩ, twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, Ayubu 22 kamweri ka 29, Ayubu 22, 29 na 30. Ngai nĩ anyihagia arĩa etĩi na akahonokia arĩa enyihia. Nĩ agũkũhonokia akorwo ũtarĩ na mahĩtia na akorwo maũndũ marĩa wĩkaga matirĩ ũcuke. Nĩ kiugo kĩa Mwathani, Ayubu 22 kamweri ka 29. Ndagĩtarĩ, karibu sana. Asante sana. He, Na ta tũthiĩre nĩ mwega mũno. Oh, thank you, thank you. Ngwĩciria nĩ ngũkũhoya mũthenya ũmwe. Nĩ tũkwarĩrĩria. Ngendie kuoya harĩ ngĩ, tondũ Kamau angũgĩire ndĩramũgũrĩire na rĩu thĩna ona ndareka ĩthira wanga aramĩoha. Akendia guoya rĩu. Ya rangi wa blue, gwĩciria no na Trump, na rĩu Kamau nĩ araingĩrire. Nĩ araingĩrire kĩrathi kĩu. Andũ arĩa mekĩraga It's power. He kaburuu, kabururu gachamu wega na gakoragwo ge kamirũku hanini. Rĩu It's a sign of masculinity, sign of power. Maita maingĩ no ndĩrire Kamau atĩrĩrĩ, nĩ yohagwo na ĩgakĩra mũcibi hanini. Oh, arohera gũkũ igũrũ. Tawarĩ waikara andũ gakĩra nĩ mimi niko. Karibu sana, Doc. Asante sana. Ũrĩ o kũrĩa Kahigo Stage? Niĩ ndĩrĩ o kũrĩa St Peter and Ann Medical Center. No tũramatura na ngagĩcokia ngatho nĩ kũnjĩta rĩngĩ twarĩrĩrie andũ aitũ, na ngeithi nyingĩ mũno kuma Rwaka. Ĩĩ, kũu no mbura. Ĩĩ. Na no mũrathondeka andũ? No tũratura andũ, no tũramathondeka na nĩ maroka kwa ũingĩ, na tũgacokia ngatho. Na reke ngwĩre na ũndũ ũmwe nyonete he ũndũ ũracenjia. I think o ũrĩa andũ marathiĩ methomithĩtio, mathomithĩtio, maranjia kũmenya ũgima wa mũndũ wa mwĩrĩ nĩ personal na gũtirĩ kĩndũ kĩega, na nĩguo tugaga ta mũndũ gũka thibitarĩ atarĩ mũrwaru, tũceke tũrore, tondũ kaingĩ wona moka marĩ arwaru, hakoragwo na ithuĩ nĩ twanjagia gũkorwo hatĩka-inĩ cia kũmateng'eria kũmenya nĩkĩ na nĩ nĩ na especially arũme, tuge especially arũme, ũngĩmanyita na mũrimũ kũnindi kũmera kaũndũ gatekũmakenia rĩ, nĩ makoragwo na bunjo imwe nyingĩ mũno. But nĩ njoketie ngatho tondũ maranjia gũka ũkona. Na the other thing also nĩ gũkorwo atĩ ndeto ici twaragĩrĩria haha rĩ, ona mũkorwo mũkĩmahe nĩ ndĩrona itirorĩra rĩera-inĩ. Ĩĩ, nĩ ũrakora mũndũ ũkaigua nĩ handũ haugirwo, nĩ handũ haigurwo, na kwanjia kũ verify ndeto aiguire rĩ kana nĩ njega. Okay. Ta njĩra atĩrĩrĩ, health seeking behavior, tondũ ta gũkũ ngĩtara, gwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtekaga kĩbindi kĩa ndagĩtarĩ. Ũmũthĩ twĩkaga hwaĩ-inĩ, no tũrĩkorwo nakĩo thĩinĩ wa Inooro Radio. Health Thursday. Wambui wa Mũturi tũraga na ndagĩtarĩ a Jeff kũrĩa nyonaga mena ndagĩtarĩ, kwĩ health features nyonaga kuo, Citizen kucia nĩ Nĩ marambĩrĩirie. Maranjĩrĩirie. Kamau nĩ nyonaga rĩmwe na ndagĩtarĩ, Gĩthii nyonaga rĩmwe na ndagĩtarĩ. Gwĩciria mandagĩtarĩ tũkoretwo nao. Health seeking behavior itũ ĩhana atĩa? Ah, nĩ ĩracenjia, na nĩ ĩracenjia tondũ gũtirĩ andũ aitũ moraga rĩngĩ nĩ kwaga ũmenyo, na so andũ ũrĩa marathiĩ kũcaria kana gũcaria ũrigitani rĩ, nĩ ndĩrona ũgĩcenjia, tondũ nĩ ũranjia kuona andũ nĩ matuĩka informed. Na andũ arĩa mũno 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 ndĩrona makĩanjia gũcenjia more than ũrĩa ũngĩ expect rĩ, nĩ andũ arĩa aniaru a maitũ, a, andũ a marika maitũ, nĩ ũranjia kuona. But the younger generation ĩno nini rĩ, still ĩrĩ o fixated na social media yo. Ona ndeto iria maraigua rĩ, maranjia gũciguĩra gũkũ social media-inĩ. No andũ manjĩtie gũkinyia mĩaka 40 and above, nĩ ũranjia kuona rĩu magĩcenjia gũthiĩ thibitarĩ. Kĩndũ kĩmwe matarĩ maratigana, nĩ tũkwenda especially kũmarĩria father, nĩ kwanjia gũkorwo matirĩ maragĩa difference ya gũthiĩ thibitarĩ na gũthiĩ kuoya ndawa pharmacy over the counter. Nĩ ũrona still hau hatirĩ haracenjia, na hau even especially ũrĩa mĩhuko ĩranyiha rĩ, nĩ ũrona kuona most people are shifting kwanjia gũthiĩ pharmacy handũ ha gũthiĩ thibitarĩ, which Pharmacy nĩ njega, tũtingĩ function tũtarĩ na pharmacy in our healthcare system. No he pharmacy wega wacio nĩ kũ dispense, kũ diagnose. Ideally itigagĩrwo thibitarĩ, itigagĩrwo thibitarĩ tondũ makĩ diagnose nĩ megũkuoya vitals, nĩ mekuoya history, nĩ mekuoya lab na nĩ megwĩka imaging mangĩona nĩ deem necessary na kũ educate. Remember, mũrimũ to gũthondeka mũrimũ, nĩ kũthomithia mũndũ ũrĩa wĩna mũrimũ ũcio, mwĩre, "By the way, wĩna cukari, na cukari nĩ ABC, na cukari wĩkagwo ũũ," to kuoya ndawa na gũthiĩ. Thengiũ mũno. Yes. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ. Kaũndũ kau wagweta, kiugo ndagĩtarĩ, nĩ tũkũbatara kũ redefine again no ndagĩtarĩ. Ĩ tondũ tarĩu nĩ gũkora akĩrwo atĩrĩ, "Hĩ, nĩ nyonire ndagĩtarĩ," but harĩa health center is a clinician or a nurse or a pharmacist. No maita maingĩ ũkoraga andũ makiuga atĩrĩrĩ, othe nĩ ndagĩtarĩ. Nĩguo, nĩguo, Ta twĩre nĩguo. atĩrĩrĩ, nĩrĩ ũbataraga ndagĩtarĩ? Ah, very good. Rĩu rĩ, twambe tuge atĩrĩrĩ, na especially na nĩguo wega nĩkĩo njĩraga andũ aitũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo especially thibitarĩ ĩna handũ ũngiuga nyuma hana ndagĩtarĩ. Marĩtwa maya mamwe mokaga thutha wa Gĩkũyũ kũbomwo na Mũgĩkũyũ. Ndigwĩciria nĩ arĩ na kiugo ndĩgĩtarĩ. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩkoirĩtwo. Nĩwe warĩ mũndũ mũgo kana arĩ arĩ kĩ Mũgĩkũyũ-inĩ, na so it is really andũ nĩ maranjia gũtuĩka more informed gũkĩra mbere. Ndĩgĩtarĩ nĩ mũndũ ũthiĩte medical school, nĩ mũndũ ũthomete high school, agathiĩ medical school, agathiĩ internship kana residence yake. Njokerera hau twaugire tondũ nĩ university rĩ, maũndũ ma tutimoyaga na itherũ. So to be a doctor, wa mbere kwĩ ndagĩtarĩ wa gũthoma. One. Ĩtũkũ Ĩĩ, wa mabu, wa, ma, wa wa, mabuku. Wa mabuku. Tau Dr. Mbũgũ wa Mũngai. One. Professor Ngugi wa Thiong'o. One. Ĩtũkũ Professor George S. Shiwani. One, acio nĩ a mabuku. Nyamabuku. Is a doctor. Ũcio nĩ DR. Ũkũmakora thĩinĩ wa Of universities philosophy. of Nĩo metagwo philosophy. doctor of philosophy. They are consultants. Professor Peter Wakagwaja. Okay. Acio nĩ twarĩkia. Kũrĩ angĩ metagwo honorary. Honorary kakauso nĩ nyamũ icio. Nĩ ndĩciigua. Nĩ gũthukĩrwo, gũthukagwo hihi nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa waruta, ũgathukĩrwo. Ũgakorwo. Na maita maingĩ tionaga mũno magĩtinda magĩcitũmĩra, no nĩ gũthukĩrwo, nĩ wacenjia economy, nĩ weka kĩũndũ kĩna, nĩ warehe thayũ, ũgathukĩrwo. Ĩyo nayo ĩtagwo ndagĩtarĩ. Na mũno maita maingĩ ĩkorwo ĩrĩ reputable university institution. True. Ndĩgakorwo Very nĩ ta ingĩ he andũ njiguaga mokaga gũkũ, ũgakora mũharande wa andũ othe nĩ merwo atĩ mwĩ ndagĩtarĩ, magakomborerwo gown. Maheni. Haya, rĩu reke tũke ndagĩtarĩ ũcio wa mũrimũ, onakorwo kana nĩ veterinarian, ĩtau ya cia Nĩguo. ndoba. He ndagĩtarĩ ũcio nĩ ũrĩkũ? Ndagĩtarĩ rĩ, rĩu ũcio rĩ, nĩ ndagĩtarĩ ũthiĩte medical school, na medical school rĩ, ĩkorwo nĩ recognized by bũrũri ũcio. Na bwana akorwo rĩ, athiaga mĩaka nĩ gũkũringana na system. System nyingĩ nĩ 6 to 7 years gũthiĩ gũtuĩka ndagĩtarĩ. Athiĩ medical school, arĩkie mĩaka yake 5, athiĩ aingĩre internship, a graduate in the 5 6 to 7 years. Arĩkia hau rĩ, othe manjagia hau. Koguo uga atĩrĩrĩ, bachelors? Yes, manjagia hau. Na nĩ Othe. arĩkirie, wakorwo nĩ form, wakorwo nĩ form 4, nĩ arĩkirie, athiĩ university. University mĩaka ĩyo 6 So 7. 6 7 years. 7 years. Ĩĩ. Ĩno nĩ bachelor. Ĩyo nĩ bachelor. Rĩu angĩenda gũ specialize rĩ, rĩu nĩ ekwanjia gũthiĩ gwĩka kothi ingĩ, na nĩyo rĩu ĩgũtuĩka masters. So rĩu eke masters. Yes, ta rĩu pediatrician nĩ ekĩte masters, a surgeon nĩ ekĩte masters. Rĩu agakorwo ũcio rĩu rĩ, ti just general, ti ndagĩtarĩ Rĩu haha general. nĩho rĩu haha rĩ, aratuĩka intern. Intern atwĩkaga atakĩrĩkĩtie, arĩkia 5 years rĩ, nĩwe O heno gũthiĩ harĩ atuĩke harĩ intern. ĩno mũgwanja rĩ, athiĩ intern. Intern, okay. yes. Kĩtuĩke Acio, haha ĩĩ. harĩ masters. Masters nayo? Masters rĩ, nĩ gũkũringana ũrenda gũthiĩ wĩra nĩ acio metagwo specialties kana specialist. Nĩ gũkũringana arenda kĩ. Ata ũkorwo arenda gũthomera nerves, etwo neurologist. Ata ũkorwo arenda gũthomera mahĩndĩ, etwo orthopedics. Ciana, pediatrician. Athiĩ athomere kũringana nĩ kĩ kĩu arenda gũthomera. Okay, enda gũthomera kĩrĩa arenda gũthomera nĩguo egũthiĩ eke kĩ. No athiĩ atuĩke fella, nĩguo nĩguo rĩu nĩ arenda even gũthiĩ more than beyond kĩrĩa masters, tondũ nĩ kũrĩ nĩ ũkũgĩa PhD in medicine as well. So you can also get Ĩni. Professor ndagĩtarĩ. Ngugi Ngugi ũrĩa twĩtaga haha Mũngai ũrĩa rĩ, tũkoragwo nake Prof. Ngugi, Yes, ona ũyũ warĩ wa Urologist. health, ĩni, ona ũyũ warĩ wa health rĩ, the previous government rĩ. Ĩ, Yes. etagwo Magoha. Yes, nĩ athiaga rĩu akaiga arenda even further gũtuĩka no Nĩ akorwo rĩtwa agĩthomithia. doctor rĩ rĩticenjagia, no rĩu tondũ nĩ arathomithia rĩ, prof, tondũ nĩ to be a professor rĩ, no nginya ũkorwo ũgĩthomithia. Koguo rĩu ũkorwo Tondũ you're professor doing wa journal, you're medicine. doing research, yes. Okay. Ĩĩ. So rĩu athomeire no athondekane, no areka research na gũgĩthomithia. To aingĩ ndĩrona The other haha doctors. Nairobi rĩ, no mathomithagia gũkũ o magĩthondekaga andũ. Very true, and they are very important. Rĩu rĩ, nĩ harĩ rĩu andũ aingĩra thibitarĩ, nĩ harĩ arĩa nao magĩtagwo clinical officer, nao nĩ mathomeire na nĩ mathiaga through certification, na nĩ o aingĩ, na without them system nĩ ikũgwa. Acio nao makoragwo mathiĩte kĩrĩa medical schools ici. Ici rĩu, ici rĩngĩ nĩ othi KMTC. Nĩ KMTC. Kana gĩthiĩ, ĩĩ, nĩ harĩ angĩ metagwo nurses, na nurses nao rĩ, no mathiĩ either meke KMTC kana mathiĩ university ici cia kawaida ke BSN, no kaingĩ aya wona magĩka Bachelor of Science in Nursing, aya kaingĩ no mathiĩ meke kĩndũ gĩgwĩkwo, no mathiĩ meke rĩngĩ mose mathiĩ managerial-inĩ, kandi ũcio mathiaga managerial-inĩ. Kwa hiyo nĩ ũiguaga moyo nĩ UN, nĩ moyo nĩ UNICEF, nĩ moyo nĩ kĩ, tondũ acio kaingĩ mekũingĩra more into research. Rĩu kĩ andũ aitũ kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, na reke ngwĩre, na to gũkũ, thirikari nĩ ĩhũragwo na US ona Canada ona kũ. Wega wa thirikari nĩ atĩ nĩ biutaga, so ona thibitarĩ ĩyo, dispensary ĩyo andũ aitũ marona harĩa rĩu gwitũ ka Mwangi kana Kario ĩyo ĩ hau Ndekeirĩ, kana harĩa hanyu harĩa mwathiaga gũthecwo mũkuha rĩ, nyamũ ĩyo nayo nĩ very important, tondũ thirikari ĩngĩgatũma mũndũ kũu nĩ ĩkoragwo ĩkĩmenya nũ ĩratũma, na kaba mũndũ witũ anjie hau mbere ya gũthiĩ harĩa athiĩ koe ndawa hau pharmacy-inĩ, which is all, monaga me convenient rĩ, athiĩ hau tuone ũrĩa egũkora, to wega wayo nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo upward referral, atĩ ũngĩthiĩ wone mũndũ ũigue mũndũ ũyũ nĩ angeria hinya rĩ, nĩ mũhotaga kwambatĩra ngĩro. We ũgĩthiĩ Moi University? Yes, ngĩka nyamũ ĩtagwo biochem. Biochem. Ĩĩ. Ũkĩrĩkia? Ngiuma hau ngĩmĩrĩkia. Ũkĩ-graduate Moi 1997. University. Ĩĩ. Ngiuma hau America, ndũngĩtuĩka ndagĩtarĩ ũtekĩte first degree. Ndũngiuma high school ũthiĩ medical school, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu America. You need a first degree. So ndeka ĩyo rĩ, nĩ ndathire US. Ndathiĩ US rĩ, no nginya, ndũngĩthiĩ ũingĩrĩte system yao nyingĩ ta wakiuma ta ũtarĩ mĩrango, no nginya ũgĩcikerwo. Ndũngĩharũka ta ndoji. Ah, bana, na it took me almost one year gũthiĩ gwĩka prerequisite cia kũingĩra. Ũrenda gũthimwo. Ĩni, ona ũthiĩ nginya ũgĩe attachment, ũmenyeka kana wĩ mũgũrũki, no ndiru na andũ. Ndũkambe gũtheca andũ Very ng'ong'o. true, very true. Nĩ ũguo ndathire kũndũ gwĩtagwo Western Michigan University School of Medicine, nĩkuo ndaingĩrire 1998, ngĩrĩkia 2004 mũico-inĩ. Ngĩanjire kuo nĩ thibitarĩ nĩ ndutangĩte kũu nyingĩ. Ya mbere yarĩ Bronson Methodist Hospital, Borges Hospital nĩ yarĩ ya Catholic, nĩ ĩrendirio ya, ngĩingĩra ĩgĩtagwo Coldwater Hospital, ngĩthiĩ Three Rivers, ngĩthiĩ Oakland Hospital, ciothe ngĩanjĩria hau, ngĩrĩkia 2017 Ũgĩcoka 16 no ngiuga njoke tũrĩcemania. Mũciĩ. Mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũrehe ndoba. Nĩguo hau nĩma nĩma We hau mwena ona kagwanja. ndingĩaria. Nĩ nyitaga ageni kuma kũrĩa nja. Gĩtũmi kĩa ndagĩtarĩ ngũrie kĩũria kĩu rĩ, nĩguo tũteithie andũ aya aitũ. Very true. Tondũ maita maingĩ andũ nakora andũ othe makiuga nĩ ndagĩtarĩ, andũ othe na mũndũ ndagaconoke. Nao ingĩũka gwaku rĩ, nĩ onakorwo nĩ njũĩ no tũkwaria maũndũ marĩa ũgwĩtĩire, ingĩtonya gwaku ũguo rĩ, batiĩ kũmenya atĩa wĩ ndagĩtarĩ? One, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya thibitarĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ registered na andũ erĩ. Mũndũ wa mbere nĩ Kenya KMPDU, KMPDC, aya medical board. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ registered na kanjũ ya kũrĩa ũrĩ, na marũa mau magĩrĩirwo nĩ gũkorwo hau. Me macurie. Ĩĩ, ona marũa ma ndagĩtarĩ nĩ gũgũkora, na nĩ wagĩrĩirwo ta rĩu we wĩ mũrigitani rĩ, rĩngĩ ũthiĩ waingĩra rĩ, wĩ introduce. So ndaingĩra gwaku rĩ, nĩ batiĩ kuona certificate Nĩ yaku wagĩrĩirwo nĩ harĩa? gũciona. Nĩ mũriniwagwo mwaka? O mwaka no nginya, na gũthoma no nginya ũikare ũgĩthomaga. Oh, Ĩĩ, no nginya refresher gĩthomo. courses. Gũtirĩ mũndũ rĩu, arĩa angĩ magĩthiĩ wĩra rĩ, mathiaga kũruta wĩra, but in medicine you go to practice, tondũ ũrigitani nĩ ũcenjagia, ũcenjagia mũno mũno. Ũkĩũra atĩ kwĩna hĩndĩ andũ makonyagwo magego. One. Hĩndĩ matarakonywo. Kwĩ matarakonywo. Ndagĩtarĩ Ũrĩa andũ marakonywo. mahingũranagio rĩu nyingĩ nĩ surgeons ũngĩ, arĩa nyingĩ mareciĩta minimal invasive. procedures. Tauta ndagĩtarĩ Gakonyo, mũrata wakwa mũno, njũĩ nĩ kũmenya njĩra rĩu mareka nyamũ ĩtagwo, ndiũĩ kana nĩ atano Africa, atĩ implantology, atĩ ũgekwo implant. Kanjĩra rwa mbere ũgatemwo kwanja harĩa wĩna kĩng'ũru, magaikũrũka harĩ rũthĩa, magatũra irima. Magathecereria. Atĩ akaya nyama. Atĩ wona. Akinya harĩ ihĩndĩ rĩ, agatũra karima, akoha ka implant kau na thikuru, ũgatumwo, wambe ũthiĩ ũkahonie, atĩ ũcoke ningĩ mĩeri 2 oke ningĩ awaye rĩngĩ, acoke ningĩ ũke ahangĩre igego. Niĩ nĩ ndio igego. Ĩtagwo implant. Ndawa igego ndoĩ nĩ gũkũra. Nginya ũngĩanjia kwaria. Kũhangĩrwo rĩu rĩmwe nĩ mburoti kũndũ ndĩigue kamau wagũra na gũkũ igego rĩu. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ, nĩndwakĩne tondũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe tũrakĩaria ũhoro wĩgiĩ speciality, ũrenda kwĩra andũ wathiĩ tiga gũtinda nĩ twakinya gwaku. Nĩ tiguo? Ĩĩ. So you introduce Yes. yourself. Nĩ ndoka St Peter, ndathiĩ Kenyatta National Hospital, ndathiĩ wherever, ndathiĩ kũrĩ mũthuri mwata wakwa wĩtagwo Dr. Irungu Ndirango, anjĩraga mĩeri ĩtatũ goka ngorora mĩgambo yaku. Ah, ĩna ĩna jamu ũgathiĩ, but every time akauga ũkĩrĩ oho. Ĩĩ, no ndetagwo ndagĩtarĩ Irungu wa Ndirango. One. Nĩkĩ gĩtũmaga eke ũguo na nĩ mũndũ njũĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, it's official na nĩ the best way to introduce, nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na rĩmwe rĩ, to nginya ũgĩke na mũndũ wothe ĩ, no as you, the good thing is mũrwaru nĩ amba amenya no. Tondũ kũrigita rĩu ti kũingĩra mbathi, kũrigita na interaction na confidence ya mũrwaru rĩ, yanjagia na ũrĩa mwanjia. First impression is everything. So ũngĩanjia gũgwanjia mũrwaru, wona wamwĩka ũguo rĩ, nĩ ũcetaga maidie hana nĩ kũ na nĩkĩ areka. Ĩ, you set the pace. You set the pace. Kwĩna kaũndũ kangĩ nĩ ndĩronire atĩ warĩkia gũthondekwo, na by the way moyaga vitals nĩkĩ? Tondũ nĩcio mũndũ ciĩtagwo vital Ndoka signs. thibitarĩ, wandora ũguo rĩ, diagnosis no wone mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru? Mũrigitani ũrĩa mwega, akorwo nĩ nurse, akorwo nĩ clinician, akorwo no nĩ ndagĩtarĩ, nĩ e maũndũ matatũ agĩrĩirwo nĩ kũmenya, na merĩ especially. Ma merĩ nĩ atĩ wona mũrwaru rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru kana ti mũrwaru. If you, oh, that's it, that's it. Angĩkorwo nĩ ũraingĩra rumu ũkona hi na mũndũ ũcio nĩ mũrwaru, then you are good clinician. No ũngĩaga gũkorwo atĩ ndũra pay attention nginya mũndũ mũrwaru ndũramuona rĩ, then most likely nĩ hegũkorwo na thĩna. So ndagĩtarĩ kĩrĩa ekaga nĩ atĩ vital signs icio ũrauga rĩ, nĩcio tũkoragwo arĩ nĩ oxygen, nĩ heart rate, nĩ blood pressure, nĩ temperature na rĩu cukari. Indo icio ithano rĩ, nĩ indo iria ũtangĩ fake. Ruo mũndũ no a fake, no ke agĩkwĩraga araigua ruo, the Wong scale ĩrĩa twĩkaga, wata kuigua mũndũ agĩkwĩra nĩ 10 out of 10, but really indo icio ithano, the vital signs, ndũngĩ fake, na so nĩcio itwĩraga thĩinĩ na kũu rĩ, mũndũ ahiana atĩa. Good example, ũngĩona ena fever rĩ, nĩ wambaga gwĩciria gũtirĩ mũndũ ona ingĩkũhe mirioni 1 ngwĩre o fake fever, ndũngĩhota. So mũndũ ũyũ ũkamenya either ena infection kana akĩrĩ na cancer, tondũ nĩ kũrĩ cancer imwe igĩkocaga fever kana ruo kana maũndũ ta macio. Number two, ũngĩthiĩ ũkore ngoro ĩgĩteng'era, ĩyo nĩyo twĩtaga the rhythm of doom. Nĩyo ũngĩkona mũrwaru aingĩra thibitarĩ ngoro ĩgĩthiĩ makĩria ya 100, no nginya account ngoro ĩyo ĩrateng'era nĩkĩ, na ndakanaume hau ngoro ĩyo ũtamenyete nĩkĩ kĩratũma account, tondũ nĩ associatagwo na kĩndũ twĩtaga poor prognosis. Tondũ no ĩteng'ere nĩ ũndũ ngoro ĩno rĩngĩ thyroid ĩ igũrũ, ngoro ĩno rĩngĩ mũndũ ena clot, mũndũ ena infection, no wendaga wamũthondeka wone nĩ yagĩa na nĩ yaharũrũka wega. Pressure, ndũgatũngana na mũndũ na gũkũ bara atĩ araturwo akĩrĩraga atĩ to pressure ĩ igũrũ. By the way, pressure nyingĩ andũ matimenyaga, mamenyaga rĩrĩa makinya kũgĩa nyamũ ciĩtaga heart attack kana stroke kana kũ bleed. Na iria ingĩ nacio nĩ cukari, ndũngĩmenya, iria ingĩ nacio nĩ oxygen. No nginya icio indo rĩ, nĩcio no nginya wĩ mũrigitani wambe ũcirore. Tauta Na ikũgaithie. Oxygen rĩ, ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ kĩ? Nĩ harĩ ciana, oxygen ya ciana twendaga ĩthiĩ kuma 94 gũthiĩ na igũrũ. Oxygen ya mũndũ mũgima tugaga around 91% room air. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũrahuhia ũguo. So ũgĩceka ĩno peripheral ĩno kara-inĩ rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩraregera 92 and above. No nĩ kũrĩ andũ arĩa manyuaga thigara, ya mananyua thigara, acio nĩ masurvivaga kaingĩ ona mena 88, 89, nĩ ũkoragwo no marasurvive wega. Mũndũ ũcio actually Mũndũ ũnyuĩte thigara kahinda karaihu akagĩa nyamũ twĩtaga COPD. Ũngĩkora oxygen yake 89, 88, ũmũhe oxygen nyingĩ rĩ, thĩna ũrĩa mũnene mũno ũngĩkora ahota kũremwo nĩ kũhuhia. Matiheagwo oxygen atĩ makinyie 100%. So no nginya gũkorwo nĩ ũkũrora what other commodities. Ũngĩanjia kuona oxygen ĩyo nĩ yathiĩ thĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũmĩrehe igũrũ, tondũ waga wamĩtwara thĩ, mũndũ ũyũ nĩ egũkorwo na thĩna, even ahota kwanjia kwĩrigwo, manjagia kũbogotha, ũkona mũndũ araria maũndũ matarĩ kuo. Oxygen yanyiha. Yanyiha. Mũndũ akagĩkorwo hakiri nĩkĩ? Tondũ oxygen ndĩrakinya kĩongo. Ndĩrakinya. Kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere oxygen yambaga gũteng'era ti kũgũrũ. Ithiaga kĩongo. Yambaga hakiri. Hakiri. Cukari na Brain. Oxygen ciũmbĩtwo ciambe iteng'ere, na nĩkĩo wonaga oxygen na cukari ingĩthiĩ thĩ rĩ, mũndũ arũngiĩ rĩ, kĩndũ kĩa mbere kana nĩ kũringĩka. Aringĩkaga tondũ hakiri irenda ũgwe nĩguo thakame ĩgĩe na easy flow hakiri-inĩ, nĩguo mũndũ Ai, ũcio oh, waragane. Waragane. Nĩ gravity. Nĩ hakiri cionaga ikauga no tũkũrũndire nĩguo tũrehere cukari na tũrehere cukari na oxygen. Okay, ĩ kĩoro nĩ rĩ mũrĩtia kĩoro na mathugumo? Ah, kĩoro na mathugumo, by the way, twambe tũthi kĩoro. Kĩoro rĩ, nĩ twĩtagia nĩ ũndũ wa indo nyingĩ. Kĩoro nĩ gĩtwĩraga kana mũndũ ena thakame, nĩ ara bleed, na ũngĩkona kaingĩ mũndũ wĩna thakame kĩoro nĩcio twĩtaga cut blood, no nginya ecirio kana ena cancer. Koguo kĩndũ ta cystoscopy kana endoscopy rĩ, nĩ ĩkũnindĩkana nĩguo tũrore thĩinĩ kũhiana atĩa. Infections rĩngĩ wata gũkorwo mũndũ ena amoeba, especially aya maromĩrwo nĩ kĩoro, angĩkorwo akĩharwo, no nginya ũkĩende kũmenya kana akĩrĩ na indo ta infection ta typhoid, kana akĩrĩ na indo ta H pylori, akĩrĩ na cholera na indo ta icio. Ningĩ nĩ twendaga kũrora ona wega wa kĩoro. Kaingĩ rĩngĩ no ũrore consistency yayo, tondũ rĩngĩ angĩkorwo kĩoro gĩkĩ kĩrauma gĩtarĩ digested, kana kĩoro gĩkĩ kĩrauma rĩngĩ kĩna mucus, kana kĩoro gĩkĩ nĩ just maĩ. Ta rĩu mũndũ wĩna cholera ici, wonaga rĩngĩ kĩoro gĩake kĩhiana macungwa ma mũcere. So nĩ gĩtũheaga nĩkĩ kĩrathiĩ na kũu mbere. Mathugumo nĩ kĩndũ Ũtathiĩ mathugumo rĩ, kĩoro nĩ kĩbatiĩ gũkorwo kĩhana kĩrĩa ũrarĩire? Tũtidigestaga nyamũ ciĩtagwo cellulose, tũtidigestaga mahuti ithuĩ, so ti unusual ngĩrĩa kĩoro wone nyeni Ĩ, kana kĩarĩa ũrĩe atĩa? Ngima wone mbembe, that's not unusual. No nyingĩ rĩ, kana rĩngĩ nĩ kũrĩ ndawa ũngĩnyua ta iria tuongagĩrĩra thakame, kana ona rĩngĩ indo imwe ũngĩrĩa wone kĩoro kĩa ira tacio. Na ingĩhiana- Ũtanja ĩkweri rĩ, ta rĩu kĩheane ta ndova, ndamũno kũheana ndova yarĩa nyeki ya mwaro rĩ, ĩkaharwo ngirini, kana ngerwo ndagĩtarĩ we ndũgacoke kũhe smart napier One. ya mwaro, ũkona ĩraharwo ngirini. Yarĩa nyeki ĩ harĩa hĩ he mũthuri mwata wakwa wĩtagwo Wainaina, Cieni Junior, na nyendagĩria nyamũ ĩtagwo Safaricom, ĩtagwo Safaricom Green hĩ wena no korwo hĩ rĩu ti ta ũrĩa ĩraharagwo ngirini. Nĩ ta gĩtina cama wega, the same. We are also mammals, ĩtiguo? We are mammals. No rĩu kĩoro nakĩo atĩ kĩoro ta ũngĩkorwo gĩ kĩa ngirini rĩ, na hindũrĩte kĩndũ kĩa ngirini rĩ, kana kĩirũ rĩ, kana ũguo rauga, nĩ kĩbatiĩ kũ indicate kĩ na andũ mabatiĩ gũthiĩ wathiĩ bata ũkarora ũkona nĩ atĩa kũhana? Very good question. He cioro ithatũ tũtendaga harĩ mũndũ. One, tũtiendaga kĩoro kĩa yellow. Atĩ atĩa? Kĩoro kĩa yellow ti kĩndũ kĩega. Nĩ Ta yellow gĩa ĩho kana karonga. One kana gacau, nĩwona kĩoro kĩho gacau kaciarwo ũguo. Rĩrĩa karanyua gĩthana. Ĩĩ. Okay. Tũtiendaga to kĩoro kĩngĩanjia kũhiana ũguo rĩ, is an indicative mũndũ ũyũ rĩ ena thĩna wa ini jaundice ĩno ĩkwanjia gũkorwo bilirubin rĩ, basically ini rĩake rĩtirathondeka, rĩtiraruta wĩra ũrĩa rĩagĩrĩire. Tũtiendaga kĩoro kĩirũ. Kĩoro kĩirũ no nginya tũmenye, tondũ ũngĩkona mũndũ ena kĩoro kĩirũ rĩ, melina rĩ, twĩtigagĩra ndakae gũkorwo nĩ ara bleed na gũkũ rũgongo ĩ gatatha, anything kuma gatatha gũcoka na gũkũ. Angĩkorwo akĩbleed rĩ, thakame ĩyo ĩkĩre mara-inĩ rĩ, nĩ oxidizagwo, nĩ ĩthĩagwo o ta irio iria Ũrauga ingĩ. nĩ kĩoro kĩirũ chi? Ĩĩ, tũtiendaga. Wona gĩoka rĩ, tũgĩtaga black coffee, ta gĩhiana turungi. Tũtiendaga tondũ nĩkĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo kana kĩna thakame, na nĩkĩo twĩkaga stools iria ngũkwĩraga. Na tũtiendaga kĩoro kĩna thakame, hematochezia, atĩ kuge wamĩa kĩoro kĩna streaks cia thakame kana kĩhiana thakame, tũtiendaga, tondũ ũcio nĩ mũndũ rĩngĩ ena ũndũ ũramũgũtha na kũrĩa mũtura-inĩ, rĩngĩ no ĩtigĩre ta cancer, no ĩtigĩre ta mĩrimũ ĩngĩ. So nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora consistency ya kĩoro, and the same thing happens na mathugumo. Reke tũke mathugumo. Yes. Ũkaigua mũndũ auga atĩrĩrĩ, "Eh, baba ahũrĩra ĩ aya nĩwona mathugumo mena thakame." Nĩkĩ kĩu? Mathugumo nĩ kĩndũ tũroraga mũno, na mathugumo nĩ matũheaga, actually gũtirĩ kĩndũ kĩ information nyingĩ mũno ta mathugumo. Ũngĩkona mũndũ wĩna thakame mathugumo-inĩ, na kwa ĩtagwo gross hematuria, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩona thakame harĩa any opening, nĩ maniũrũ, nĩ matũ, nĩ kanua, njĩra ya kĩoro kana mathugumo-inĩ. Kaingĩ ũngĩkona ĩyo twĩtaga gross hematuria kana thakame mathugumo-inĩ, nĩ tũgĩaga na kĩndũ twĩtaga differential diagnosis, na icio nĩ indo iria twĩtigagĩra. Kĩndũ kĩa mbere nĩ cancer. No nginya wĩtigĩre cancer, na cancer ĩyo no wĩtigĩre cancer ya higo, ya gatube karĩa gakonektaga higo na thũngĩ, cancer ya thũngĩ, ya mũthiori. Nĩ twendaga mũno, na ikĩo tũragia mũndũ thakame ĩyo rĩ yonekanire ha, kĩambĩrĩria, gatagatĩ kana mũico wa mathugumo. Ũngĩkona thakame kĩambĩrĩria-inĩ, initial gross hematuria, kaingĩ yugaga nĩ kuma thũngĩ-inĩ, mũthiori, so wĩciragia hihi no ĩkorwo na rĩngĩ cancer cia prostate na kĩ. Ũngĩkona terminal ĩrĩa ya mũico, atĩ athuguma mũico-inĩ ona thakame ĩrauma higo-inĩ kaingĩ na ureter-inĩ, aya no wĩtigĩre infection, no wĩtigĩre indo igwĩtwo inflammation. Inflammation nĩ kĩndũ ta prostatitis, cystitis, kĩndũ kĩra irritate njĩra ya mathugumo. No wĩtigĩre indo ta kidney stones kana stone, mahiga marĩa mangiuma higo-inĩ, mahiga marĩa mangiuma thũngĩ-inĩ, na makiuma nĩ mokaga makũrũtĩte. No wĩtigĩre ndawa iria aranyua, tondũ ta rĩu rĩ, nĩ kũrĩ andũ maranyua ndawa iria twĩtaga the DOACs. The DOACs nĩ direct oral anticoagulation medications. Kwĩna aspirin, kwĩna iria iretwo Xarelto, kwĩna warfarin, tondũ nĩ tũrenda gũtwekia thakame, na andũ aitũ matimenyaga even ndawa ici wonaga magĩthiĩ kũnyua cia ruo wa Brufen na andũ nĩ citwekagia thakame yao. Na nĩ kũrĩ andũ for no reason monaga thakame na tũtiũĩ nĩkĩ kĩratũma. So thakame mathugumo-inĩ no nginya ĩcekwo mathugumo, no nginya ĩcekwo PSA nĩguo tuone mũthiori, no nginya ĩcekwo scope, onwo nĩ urologist. Urologist nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomeire ũhoro ũcio wa mathugumo, aikie gakamera njĩra ya mathugumo arore nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na thakame mathugumo-inĩ no nginya yanjie kũhũrwo nyamũ ĩtagwo the upper urinary tract, tũrore higo, tũrore ureter, tũrore kana hihi akĩna kidney stone, ena cancer. Test ĩrĩa njega angĩkorwo higo nĩ iraruta wĩra wega rĩ, tũmĩtaga CT urogram. Ĩyo tuonagia higo na ũrĩa iharũrũkĩte. Tene nĩyo twetaga IVP, no rĩu wona ti thibitarĩ nyingĩ ciĩkaga IVP, kaingĩ twĩkaga CT urograms na nĩ ĩteithagia. Kũruruma nda. Kũruruma nda kaingĩ rĩ gũkoragwo arĩ so tuombwo nĩ Ngai rĩ, nĩ atwĩkĩraga macini thĩinĩ witũ ya kana atagatũhe indo igũtũma indo igucio na kũrĩa thĩ. Irio ici ciauma haha kanua nĩguo cikinye njĩra ya kĩoro rĩ, ciĩ process ĩcimuvaga na kũu thĩ, na process ĩno nĩ continuous as long as wĩ muoyo. No nginya nda ĩyo ĩkorwo ĩgĩthiĩ, tũciĩtaga peristaltic movement. Na one kĩrĩa gĩtũmaga ũigue mũndũ arurumire nda, arurumire nda rĩ, nĩ tondũ rĩera rĩ, kwĩna wave mũtura-inĩ na mara-inĩ na ciaku rĩ, kwĩna wave ya rĩera ĩragucia indo na gũkũ. Hangĩkorwo harĩa nĩ ihingĩrĩirio mũno rĩ, rĩera rĩrĩ rĩathiĩ na rĩcũngane na rĩrĩ rĩracoka, to harĩa nĩ hahingĩrĩrie rĩ, nĩho rĩu ũkwanjia kũigua nda ĩyo ĩkĩruruma, ndĩramenya nĩ na kwĩrathiĩ. Na nĩkĩo wonaga ĩngĩkorwo nĩ ĩraruruma mũno, mũndũ ũcio no ahũrwo mbica na no ekĩrwo, no ekwo colonoscopy, arorwo kana mũtura ũcio rĩ, hena wũimbo ũhingĩrĩirie ũragiria ũragiria irio icio iharũrũke. Ndũngĩruruma nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrĩte? No ũrurume nĩ ũndũ wa kĩrĩa Tondũ ũrĩte. tũrĩ ihĩrĩ kwagĩta hĩndĩ ya thigũkũ, wambe me jemu nĩ ciakũraga. Very Ndũĩ jam true. plums? Ĩĩ. Nĩ ũrĩire mbembe, nĩ gũkire mĩgate, nĩ warĩa nyama, kwanja cia mathunya, cabaci, na kĩ kĩngĩ, wanyua cai. Rĩu kĩhĩ gĩkarĩo nĩ nda, kage gakorwo gĩgatuthũka ona rũharo. Very true. Rĩu rĩ, nda nayo nĩ ĩrĩ njĩra yayo ya kuga atĩrĩrĩ, hĩ nĩ wahe irio mũno. Ona mũno ti mũno, no wahe kĩndũ itoĩ. Irio iria twekia kanua rĩ, itidigestagwo nĩ indo ciumaga na kũu, idigestagwo nĩ bacteria nda ĩigĩte kanua. Na that's one risk twĩtigagĩra tuona andũ maranyua antibiotics gũkũ mataramenya ũrĩa mareka. So tũciĩtaga the gut microbiome. Gut microbiome rĩ, nĩ mwĩrĩ wonaga we rĩ ũrĩaga cabaci, koguo rĩ tũgũkũigĩra bacteria iria ithĩaga cabaci. We nĩ ũrĩaga ici, nĩ ũrĩaga gĩtheri, nĩ ũrĩaga kĩ, kĩndũ gĩothe kĩaingĩra mwĩrĩ ũgatĩira digestive system na kĩrĩa ũrĩaga. Rĩu rĩ wauga Christmas na nĩ ma hĩndĩ ĩyo cabaci nĩciona indo iria twarĩaga thigũkũ tene rĩ itionekaga. Itionekaga mũno. Itionekaga. Ona rũgĩo rĩ Ĩĩ. rwakĩũrũragio itũra, cabaci ciambagia kũrugwo mweri 23. No ngĩendire nĩ kũgĩra rũgĩo. Inyuĩ tũmũruga 23 na cabaci nĩ ibatiĩ igakinya mweri 27. Igakonjia ciĩ na rũĩ. Ĩ ũguo watandaũka ũguo ũkona rwĩna rũrenda rũragucũka. Ĩĩ. So rĩu kĩrĩa gĩkaga rĩ, bacteria yaku nda ciaku itimenyerete gũthĩa indo icio ũrarĩa Christmas. Rĩu koguo rĩrĩa ũgamĩikĩria no nginya ĩkoria nĩ kĩ gĩkĩ, na by the time no ũngĩrĩa maita maingĩ rĩ nĩ kũ digest, no tondũ warĩa rĩmwe watiga rĩ nĩkĩo ũraigua ndeo nĩ yaimba rĩngĩ, ndeo nĩ yagĩa na kũharwo. And the same thing happen ũngiuma gũkũ ũthiĩ China kana ũthiĩ America, warĩa irio rĩa mbere. Tarĩu warĩa nyoka. Ĩĩ, warĩa irio icio no nginya ũharwo kana ũthũkĩrwo nĩ irio nĩ icio. nderagerie kwĩharĩria. Nda nĩ ĩreharĩria, ndiũĩ nĩkĩ gĩkĩ wamĩhe nayo. Wona woka mauma America moka gũkũ, athiĩ haha bypass arĩe nyama icio choma rĩ, no nginya aharwo, no nginya nda ĩthũke. Tondũ nda ĩyo ndĩrĩ kĩ na kĩrĩa kĩreka. Study ĩyo kaingĩ ĩkĩtwo Japan. Mũ Japan athiĩte agathera to a point ciana ciaciaragwo igakorwo digestive system yao ĩmenyerete indo iria mararĩa. Thikũ ici makinyĩte handũ mwana wa makĩria raici ona nĩ andũ nĩ maragĩa mĩrimũ mũno, nĩ maragĩa cancer, nĩ maragĩa mĩrimũ mũno ya nda, makĩanjia kũ encourage ciana kũrĩa gĩko. Na nĩkĩo gũkũ ũngĩkona mwana ũrarĩa, mwana aciarwo ona wa mũthamaki angĩgakinyia mĩaka 2 ombĩtwo nĩ Ngai arogote gĩko kĩu gĩ thĩ adiversify werũ wake wa nda. Ĩyo ĩtagwo herd immunity. Herd immunity. Ona no ndatuĩka ndagĩtarĩ. Very true. Very Rĩu rĩ, true. tũguo Yes. tũkorwo gũthuria. Ĩĩ, na by the way gũthuria nĩ kwega. Ũrenda kuga? Ĩĩ, gũthuria nĩ kwega. No andũ mathurie kũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa kwagĩrĩire, no ũngĩkorwo nyingĩ ũragĩthuria mũno rĩ, hena thĩna. Ta twĩre rĩrĩ, gwĩ gũthuria nomo. Gwĩ gũthuria nomo, gwĩ gũthuria nomo. So rĩera rĩrĩa tũkugaga rĩharũrũkagia irio rĩ, obviously rĩngĩ nĩ rĩgũgĩkinya na irio iria tũrarĩa ikorwo rĩngĩ itirĩ na fiber. To ririkana twombirwo ithuĩ tũkĩũmbwo, tũtiombĩtwo tũrĩe mũtu, tũtiombĩtwo tũrĩe ngano, twombĩtwo tũrĩe indo ciĩ in their natural form. Indo cia kĩmerera. Cia kĩmerera. Ũingĩre mũtitũ ũrĩa wonaga ngĩma na gũkũ kana ũrĩa wonaga matunda. Ng'ombe ciĩkĩrĩa, ũrĩe matunda, ũrĩe kĩ, na that way system yombĩtwo ikare ĩkĩburuaga. Nĩ ũndũ wa kũrĩa indo ici ci low fiber, indo ici processed, nĩkĩo kuona gas ĩyo nĩ yaingĩha. Na gas ĩyo yanjia kũingĩha rĩ, no nginya mũndũ akorwo agĩthuria. Ta rĩu ũngĩingĩra thibitarĩ ũthĩnjwo, ũngĩingĩra thibitarĩ ũkorwo rĩngĩ nĩ warĩ na gas obstruction ya nda, ndũngiuma thibitarĩ ũtathurĩtie. Ũtanja mũndũ atĩ angĩgonio rĩ, ariũka ĩndũ akĩgonio andũ nginya atĩ ũikare ũgĩthuragia. Nĩ twendaga kũigua. Nĩ kĩrĩu. Tondũ nda nĩ yanjia kũmove. O tondũ hĩndĩ ĩyo ũkũgonetio. Yes, nĩ slowaga down. Ona mũndũ wothe ũrathĩnjwo rĩ, ũngĩkũthĩnjwo surgery-inĩ, system nĩ slowaga down. Ndawa icio nĩguo ciĩkaga. So ũtanauma thibitarĩ ĩyo rĩ, gũthuria rĩu rĩ, kĩrĩa nathekagio nĩ andũ nĩ atĩ gũtirĩ study ĩkĩtwo atĩ mũndũ athurie maita maigana mũthenya, ndĩ ndona. No korwo nĩ gũkĩrĩ no Kaneterere. ndiũĩ. Ĩĩ. Kana tĩrĩ tondũ ũngiuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũthuguma o harĩa o harĩa Sangre. Ĩĩ. Niĩ ndirĩ ndona study yugĩte. So gũthuria no ũngĩona rĩngĩ mwĩrĩ nĩ ũrĩ pattern. So is it a way ya mwĩrĩ guo mwene Yes. kwĩbanga? Kwĩbanga na rĩngĩ no kũreke ũkorwo nĩ kũrĩte system irio itarĩ iria- njega. Yes. Ta rĩu rĩngĩ no ũnyue rĩrĩ cai mũtweku. Tiguo? Ũnyue cai mũtweku. Ũcio nĩ gũthuria. Kaingĩ ũcio ti gũthuria, ndũgũthuria mũno tondũ nĩ ũcio ũragĩra mathugumo-inĩ mostly. Rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma rĩngĩ ũthurie kaingĩ nĩ irio iria ũrarĩa. Ĩĩ, ta rĩu ũngĩgĩthima haha rĩ, ũguo ndũmenyerete indo ta mũratina rĩ. Okay, kwaya rĩu ngũkaga. Is it true? Andũ a manyuaga mũratina nĩ mathuragia. Na no ũingĩragĩra, nĩ ũkũhũrithia. Ndirĩ interest na mũratina, no reke njũrĩrie athuri. Is it true atĩ no ti ũgacoka ũkaigua mathugu atĩ, "Hey, hey, tũnyuaga mũratina nĩguo tũtherie nda, nĩguo tũthurie"? Nda nĩ ĩtheragia. Mĩratina rĩ, ya mũratina nĩ ũtũmaga andũ mathurie? Mũratina ũthondekagwo na process ya fermentation. O ta njohi ici ingĩ, nĩkĩo ona mũndũ anyua cuba ũkaigua erũka, tondũ through the fermentation. Ndikĩigua makiuga atĩ ũcio nĩ ũtonga. Nĩ ũtonga tondũ Kwerũka. nĩkĩgũrire. Kwanja kwĩna ũmwe njũĩ erũkaga tarĩ na ustarabu, atĩ nĩguo mũmenye kwerũka. Kwerũka nĩ gas rĩu? Kwerũka rĩ, nĩ tondũ wona gas ĩyo yaharũrũka yaingĩra nda rĩ, tondũ ndĩrĩ na time ndĩ ĩno nĩ wamenya nda yaihũra rĩ, yagĩrĩirwo nĩ ĩhingũre haha thĩ tũhetaga pyloric sphincter. Rĩu angĩkorwo ndĩrahingũra wega rĩ, gas ĩyo kaingĩ nĩ ĩcokaga nĩguo volume ĩrĩa ĩ nda gatatha kau ĩnyihe nĩguo nda ĩtige kwĩ distend. So kwerũka nĩkĩo. No harĩ mũratina nĩguo tũkugaga rĩ, mũratina ũthondekagwo through fermentation, na fermentation nĩ Nĩkũgagatia. harĩ na gas ĩni. Rĩu nĩguo mũndũ ũmenyerete rĩ, to nginya athurie, no ũyũ ũtamenyerete rĩ, nĩ ũgũgũthũkĩra thuru, rĩngĩ kũrũngũrĩrwo, na nĩ ũgũgũthũkĩra rĩngĩ kũharwo na rĩngĩ kĩ. Ĩ No rĩrĩ. ũngĩnyua na in moderation na ũkorwo ũharĩirie wega, not necessarily. Angĩkorwo ĩna ikara hihi maĩ matirarĩ mega mairĩte, he mũthuri mũrata wakwa anjĩraga atĩ we tondũ nĩ mũkũrũ rĩ, we maheagwo mairĩte, mairĩte ma mũratina nĩ mairĩte. Ĩ. Harĩa concentrate ĩrĩa ĩ harĩa thĩ. Nĩ atĩ nĩ tondũ nĩ detox, nĩguo aharwo, Nĩguo. atĩ ndaikare wega. Nĩguo. Is it true? It is very true. Na No yaheagwo mũno, maitũ maheagwo athuri. Ĩ, mũno tondũ No ti anake. Ĩ, tondũ o ũrĩa tũrakũra rĩ, digestive system itũ nĩ ĩcrowaga. Rĩu rĩ, maheo mau rĩ, nĩ mateithĩrĩria gũ clear the system. So it is very true. Very true, very Thank you, thank you true. mũno, ndagĩtarĩ. Twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, na harĩa andũ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, hena empowerment, by the way, hena empowerment irathiĩ na mbere. Nĩ wonete ateti magĩthiĩ na ndamerire kana nĩ cia atumia kana nĩ ciao, magakua ndagĩtarĩ o mũkĩempawaga andũ maũndũ manyu rĩ. Rĩu mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Oscar, kũrĩa mũthenya ngwĩciria wa Friday, kũrĩa gwake Kapseret, na DP nĩ mena empowerment gũteithĩrĩria andũ, nĩ wega nĩguo ndĩrameraga ũgetha ndagĩtarĩ ũraria gĩthweri. Andũ acio mokire rĩ, makarĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, Very. Tondũ rĩ, onakorwo nĩ mũrakĩarĩria andũ, mũramahoya kũrĩ na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ mũkwenda andũ acio makorwo me muoyo. Very true. Good. Ũmũthĩ rĩ, gwĩtwo nĩ macĩ twarĩrie ũhoro, twarĩ na ndagĩtarĩ Jane Wakaya. Ah, Tũkĩaria very maũndũ good. maingĩ mũno, na andũ makĩnjũria, atumia nĩ mũthĩna atumia manjũragia nginya ciũria matagĩrĩire kũnjũria. Nĩ mwagĩrĩire gũkorwo mũkĩmenya ndĩ mũthuri, ciũria imwe na gũtoga kwathondekwo webina nĩ ndagĩtarĩ mũkamwora. No rĩrĩ, rĩrũ atĩ kĩbindi kĩarĩ kĩega ĩ, he ciũria cigana ũna tũbatiĩ kũria. Mũtumia anungaga nĩkĩ? Direct atĩ anungaga nĩkĩ? Na nĩ njũĩ nĩ wanyita ndakwĩra kũnunga nĩ kuga atĩ. Ĩ. Basically gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũnungo wake, na atumia mostly nĩ matendaga gũkorwo mo gũkĩra arũme, tondũ ũrĩa Ngai atũmbĩte rĩ, mũndũrũme kĩga gĩake kĩa ũciari rĩ, ũrĩa mathugumo maumaga rĩ, nĩ direct connection ya thũngĩ. No harĩ mũtumia rĩ, njĩra ya ũciari ĩhianĩte ta yacoka na thĩinĩ, na nĩguo hau kĩga kĩu kĩa njĩra ya ũciari rĩ, gĩkoragwo kĩhiana werũ kĩ bacteria iria they are normal vaginal flora, icio nĩcio cikaraga hau. Atĩ there is an ecosystem. It's an ecosystem itself. No ũngĩmũthondeka makĩria ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ũgũ create infections iria very unnecessary. Mũtumia no akorwo akĩnunga nĩ ũndũ wa indo nyingĩ. Number one, no akorwo akĩnunga tondũ rĩngĩ ena overgrowth ya infections iria twĩtaga fungal infection, vaginal candidiasis. Na ici rĩ, iricotaga tondũ mũtumia ũyũ rĩngĩ nĩ aranyuĩte antibiotics iria ikoraga bacteria iria njega, kana ideally, kana rĩngĩ akĩrĩ na cukari na immunocompromised, immunity yake nĩ ĩrathiĩ thĩ. No akorwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa bacteria overgrowth iria twĩtaga bacterial vaginosis, na bacteria ici ingĩanjia kũ overgrow rĩ, nĩ ũkwanjia kuona mũtumia akiuma gĩko kuma njĩra-inĩ ya ũciari, na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo, tondũ kaingĩ no athondekwo he ndawa ĩkũheo na nĩ igũcokia bacteria ũrĩa ciagĩrĩire. Mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ no ĩtũme, ĩno twĩtaga sexually transmitted infection, especially mĩrimũ ta gonorrhea na indo ta icio. Mũtumia ũranunga mũno rĩ, na akauma gĩko hau rĩ, no nginya ndĩgĩtarĩ amuone, tondũ rĩngĩ cancer ya cervix nĩ ĩtũmaga handũ hau hanunge. So mũtumia ũragĩa na kũnunga rĩ, agĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ ũmwe. Number one, athiĩ one ndĩgĩtarĩ. Na ona ndĩgĩtarĩ rĩ, no nginya ekwo mathugumo arorwo kana hihi akĩrĩ na infection. No nginya ekwo kĩndũ twĩtaga high vaginal swab, athiĩ ekwo pelvic examination, aingĩre ndagĩtarĩ oe swab ĩyo arore nĩ infection mũthemba ũrĩkũ. Na nĩ njiguaga kĩeha mũno ingĩona mũndũ ũrathondekirwo na ndekĩtwo high vaginal swab. Mũtumia ũyũ rĩ, nĩ ekwenda ekwo pelvic ultrasound, na ultrasound nĩ akĩ-ensure ndarĩ na kĩndũ. Ta rĩu rĩ, ndanakora mũtumia ũranunga rĩngĩ tondũ nĩ atigirwo rĩngĩ nĩ monanire na kĩmwĩrĩ mũbira ũgĩtigwo na kũu, iria twĩtaga condom igatigwo na kũu. Kana rĩngĩ ogĩire kahinda gake ka mweri ekĩrĩte tampon iria ĩtũnyamũ tũrĩa tũharũkagio hĩndĩ ya kahinda ka mweri, agĩciria nĩ aruta, gaikara na kũu nĩ kanungaga mũno na gakĩrutwo, karutwo nĩ macoka tũgakĩrigĩrĩria infection na gakĩhona. The other thing, angĩkorwo nĩ aranunga na nĩ athondeketwo, mũtumia ũyũ no nginya ekwo kĩndũ gĩtagwo pap smear. Na pap smear tũgĩ screen gũtikae gũkorwo hena cells cirarehe cancer ya cervix ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo, tondũ andũ aitũ marathiĩ agakorwo no ndawa araheo, no ndawa araheo. Ũngĩona ndagĩtarĩ kana mũrigitani gũkũhe ndawa, akũhe ndawa, akũhe ndawa, akũhe ndawa tondũ nĩ aranunga na ndagũcekete, ũra nĩ ũgwati, tondũ ndawa icio no ũkorwo nĩcio iragũkia kĩ. Na the more ũraheo ndawa nĩguo tũgakorwo na thĩna wa gũgũcokia harĩa wagĩrĩire. No gũtirĩ mũtumia na gũtirĩ mũndũrũme ũtarĩ mũnungo wake. Yes. Atumia nĩ methũaga hĩndĩ ĩrĩa marona kahinda ka mweri? Aca, ndagĩrĩirwo nĩ gwĩthũa. Mũtumia abatiĩ gwĩthũa? Ndagĩrĩirwo nĩ gwĩthũa. Mũtumia Ndagĩrĩirwo ndagĩrĩirwo nĩ nĩ gwĩthũa. kĩaga gĩa ũciari. Kĩaga gĩa ũciari. Ĩĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gwĩthũa. Kaingĩ he itũmi ingĩtũma mũtumia ethũe. One, angĩkorwo nĩ arahũthĩra thabuni wĩna maraci. By the way, even atumia arĩa makoragwo makĩhũthĩra, na ĩno wonaga the elite, atumia arĩa ũkĩkiuga mathomete, arĩa informed rĩ, nĩwonaga rĩngĩ nĩ marahũthĩra maraci. Hawa wanasoma soma. Ĩĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ marahũthĩra maraci na magĩka V-wash, makanjia gwĩka nyamũ ciĩtagwo douching. Nĩ mahĩtia mũno, Atĩ mũno, matũmagĩra mũno. Rũkanjũ ndamenyeire kũ. Matũmagĩra ndimũ, matũmagĩra thonda. Ũcio nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Hau hatiagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũndũ, reke haikare No, it's in natural form. gwakĩrwo nyamũ ciĩtagwo bidet. Aca, handũ hau hagĩrĩirwo nĩ Nĩ nyamũ gũikara ũguo. nĩ ũkoĩ? Nĩndĩciũĩ, nĩndĩkoĩ. Gashi. Bidet. Kambi nĩ bidet. Gĩtagwo atĩa? Ndakĩbaranja. No nĩ Ĩĩ, kau So, rĩ. are they not tondũ rĩrĩ, atĩ tondũ nĩ athiĩ bata rĩ, na maita maingĩ indo ici ciakagwo hena kĩoro haha na hena gake haha. Femina gaka nĩ ũyũ nĩ ũtonga wake wiki. Nĩguo athiĩ bata. Ĩĩ, agoka hau. Agoka aikara thĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Kakau ti kega. Ah, Handũ ha gũtũmĩra tissue tondũ nĩ athiĩ bata. Kaingĩ gatihũthagĩrwo njĩra ĩyo, bidet ĩyo ĩhũthagĩrwo njĩra ĩyo ĩngĩ ya kĩoro, to kũrĩ andũ mwĩtĩkio wao rĩ matarahũthĩra nyamũ ici ũgwĩta tissue, na so kĩrĩa mekaga na makaiga hau gathambie njĩra cia kĩ gũthera njĩra ici ingĩ cia na haha thutha, no ti gũkũ no twĩraga No atumia. cia ndakĩona nĩ cia kĩrĩa ndakĩona maratũmĩra athiĩ bata. Aca, Handũ ha gũtinda atĩ tondũ arenda gũikara e mũtheru. Hau rĩ, the more ũrageria gũtheria, the more ũrathũkia. Hau nĩ harĩ system heigaga. Gwĩtheria nĩ kuga atĩa? We hetheragia, kĩrĩa mekaga rĩ, handũ hau nĩ harĩ bacteria ci nĩwona werũ, a good example. Reke tuge gĩthaka. Gĩthaka. Ta kĩrĩa gĩaku kĩara kũrĩa nguru. Gĩthaka rĩ, nĩ gĩkoragwo njogu ĩrĩa ĩprunaga. Ndwakora athuri kũu magĩtua mĩtĩ, njogu na njirabu, ũcio nĩguo wĩra wao. Thia cia kũrĩa nyeki ĩno ĩ thĩ, no nĩguo indo ici itikae gwĩka ũrĩa Ngai akĩikia hiti na mĩrũthi cia gũcirĩa, cia gũciria kũiganania werũ ũcio Kwanja ũgaikara kĩ ciakua. Ĩĩ. So the same thing, handũ hau rĩ nĩ harĩ ũngĩhĩtia over affect ecosystem ĩyo, nĩho thĩna wanjagia. Na so it is not important, ena nĩ ti wega kwanjia kũhũthĩra bidet, kwanjia gwĩka douching, kũhũthĩra ndimũ na ndũĩ. Tiga handũ hau haikare ũrĩa hombirwo. Ona nĩ wĩragwo nĩ ndagĩtarĩ wa kae haha, no mũthamaki wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra hau, hatirĩ kĩndũ No kĩngĩ. Nĩ gũkwenda twenda kũiga atumia wega tũgakĩmekĩra bidet. Ngai nĩ amombĩte wega na Ngai nĩ amaigĩte wega. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, njohi ya mũhoyo nĩ ĩtũmaga mũndũ arurume nda? Nĩ ĩtũmaga. Nĩkĩ? Nĩ ĩtũmaga. So njohi kĩrĩa ĩkaga, na especially njohi nĩ kĩndũ gĩothe nĩ processed like anything else. Na by the way, njohi ĩkoragwo mũno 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 na kĩndũ gĩgwĩtwo cukari. Na ũngĩkona andũ aingĩ maranyua njohi matihotaga kũrĩa wega, aingĩ nĩguo twauga. So na nĩkĩo wonaga njohi digestion yayo yanjagia kanua, the amylase enzyme ĩrĩa ĩ kanua nĩyo yanjagia gũthĩa, na by the time njohi ĩranjia gũkĩra gũkĩra the stomach gatatha rĩ, 80% yayo nĩ ĩthiĩte ini na nĩ ĩthiĩte hakiri-inĩ. So wona yaharũrũka gũkũ mũtura-inĩ rĩ, ideally nĩ kwanjia gũkorwo mũndũ ũyũ akĩanjia kũigua kũhũhita nĩ gas ĩrĩa tugire fermentation, nĩ kũhũhita, nĩ kũigua ndekĩruruma, na mũndũ ũcio wahota kuona akĩanjia kũharwo tondũ mwĩrĩ nĩ wa realize namba, tondũ andũ aya aitũ Gĩkũyũ especially matiũĩ kũrĩa kũnyua in moderation. Moyo yahingũrwo ya mbere nĩ kirĩti ĩthire. So nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ndĩkũrara na ndarĩ, ndĩkũrara na arare. Mũndũ nĩ anyua nyingĩ rĩ, mwĩrĩ wa realize kwĩna toxin nyingĩ ya njohi rĩ, mwĩrĩ he ũndũ wĩkaga njohi. One, kũhuhia. Na nĩkĩo wonaga mũndũ ũnyuĩte njohi rũcinĩ akĩnunga, tondũ mwĩrĩ ũrageria kũruta gĩko kĩu kĩa njohi gũte. Gũthuguma, mũndũ kaingĩ ũnyuĩte njohi angĩthuguma nĩ ũkũmenya mũndũ ũcio nĩ arakundĩte. Kĩoro nakĩo, na harwo, na kũgeria kũmĩthengia, na gũthigina. So njohi ũngĩkona mũndũ anjia gũthũkĩrwo nao nĩ anyuĩte into moderation, kana rĩngĩ nĩ anyuĩte njohi ĩtakinyanĩire. Okay. Yes. Ndĩo tũkwamba gwĩkĩra tũgĩcokereria na twagĩthiĩ tũkĩoyaga ciũria itiganĩte, ona no tũkũrora maũndũ matiganĩte. Na ndiũĩ kana kĩhoma kana nĩ gĩathirire kana gĩkĩrĩ o kuo. Kĩrĩ o kuo. He mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, atĩ COVID ĩtecokete. Nĩ ũgũtwĩra kana COVID nĩ njoku. Na tũgũcoka tũrore ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrĩa ũnjĩraga atĩ o mwaka andũ gũkũ maratira makĩhũyũka na ndeto cia ciana na maũndũ marĩa mangĩ, no we mwene ũrĩa ũrathiĩ ũgaikara thĩ kwa ndagĩtarĩ agakũbara mwĩrĩ waku wothe. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ tũmĩtaga atĩa? Medical well-being kana medical check-up. Atumia na athuri na ũhoro wĩgiĩ ciana, maũndũ matiganĩte, na ũhoro wĩgiĩ ndawa. Ũgatuĩka rĩu nĩ ndoka kũrĩ we, nĩ wathondekera, nĩ wanyandĩkĩra ndawa. Last contact. Kana hihi mũndũ abatiĩ kũheo ndawa thibitarĩ, kana abatiĩ kũrĩa. Ũngĩthiĩ ndawa ĩrĩa wandĩkĩrwo rĩ, yage rĩ, wĩrwo atĩ ĩyo tiyo ĩho rĩ, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ũbatiĩ kũhũrĩra ndagĩtarĩ kana ũbatiĩ kuoya o ĩyo ĩkĩrĩ kuo? Ĩyo rĩngĩ ndawa iria iratuĩka expired. Maũndũ macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ. Na ningĩ no tũrĩarie ona ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre. Mĩrĩre. Rĩu tau hathurutĩtwo tondũ nĩ njũĩ nĩ magakũhũra rĩ. Ĩrirwo muongerere jogoo. Ndĩrirwo kuga mĩera nĩ kũhĩtia. Atĩ ngoima ndĩgatukanio na mwera nĩ sawa. No no njũrie atĩrĩrĩ, no ĩtukanio na icogoo. Harĩ we ũrathũkĩrwo nĩ mani na higo na nyama iria ciambĩrĩrie na M. Maũndũ macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ. Twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Na ona mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ ona hwaĩ-inĩ tũkorwo na tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ tũmĩtaga Health Thursday kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Na Mike Njenga ndĩrona nĩ akũrĩte wega mũno. Ĩĩ, Nĩ nĩokĩte njũĩ nĩ wega. gũtũhe update yake. Nĩokĩte Gũthiĩ na wega mbere na biũ. kũnyua thubu wa mahĩndĩ ma ngamĩra. Very good. Ũcio mũndũ macio nĩmo mega. Ũkoragwo thubu, ũkoragwo ũhana iria. Nĩguo ũgathiĩ ũgathũka, ũgathondeka kũrĩa kwega. Tũikĩrie, tũgĩcokeria kahinda hatarĩ haraya. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We nĩ arakũhe special treatment tondũ wĩ ex yake, ingĩona nĩ agũkũrekereria. Kuria komaga na kuria thiaga, that's not your problem. It is my problem. Ũraraga kũ nĩguo ndĩrakũria? Ndũkehenye ũyũ ũkaga gũkũ wabici ũgatinda gũkũ kanyereta mwana no aigua. Kwĩ mũndũ ũrahũrire thimũ borithi aroiga we nĩ ũhithĩte rĩa onakorwo nĩ ũhoro wa mathĩna wĩha. Koguo nĩ marĩa wairimũ arĩ muoyo. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Ihũa Remix na no rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku. Ĩkĩra *811 *404 hash na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini. Tũgĩcokerera ikereka rĩa mũico, athuri mwathiĩ kuria ngoima ati mwite ndagĩtarĩ uria mũgwĩka nake nĩ hanyu no atĩ mũkorwo mwĩna ndagĩtarĩ nĩguo amwĩre ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre yanyu na mĩrimũ no appreciate you ningĩ matingĩaga gũtirĩ andũ marĩaga ngoima matarĩ atongu na by the way na makamũrĩha rĩu rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, it is very important. Na ta rĩu ũngĩrora kĩama gĩa he ciama thiangĩte ũkona athuri, na reke ngwĩre the problem we have, na twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ona harĩ atumia na ciana nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũ encourage athuri manjie kũingĩra ciama-inĩ icio na koti ciothe rĩ, tondũ nĩ nyonete kũndũ kũu wakora nĩ wakora athuri magĩtheka, wakora athuri makĩaria, wakora mũthuri kĩrĩa na gathĩna nĩ eka atĩa. One, nĩ wega mũno magakorwo na mũndũ ũramerethera bata wa ũgima wao wa mwĩrĩ, ndagĩtarĩ, tondũ the problem ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ andũ arĩa arwaru bũrũri ũyũ twende kana tũtiende nĩ athuri by far. Na nĩkĩo njugaga wewe mũthuri ũmenye chances are to nginya, but chances are wahota gũgakua mĩaka 5 mbere ya mũtumia, tondũ nĩguo research na ũngĩthiĩ World Health Organization rũhonge rũrĩa rwa ũgima wa mwĩrĩ rugaga atĩ tũtendaga gũkua mbere ya atumia. So nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkĩmenya ĩ ũmenye nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. So mwĩna mũndũ ũramwerethera ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ, like cases I've seen kĩama njega na haha Gĩthirioni, Gĩtuamba kũrĩa gwitũ, kĩama gĩa Kabathayo, all that you see nĩ ũkoraga athuri acio rĩ, ona ta rĩngĩ mwaki mĩaki ĩno ya you know, kĩama kĩa Mũkona, athuri acio wamahe ndeto nĩwona nĩ magĩa na ũmenyo matararĩ. It is very important mũkorwo na mũndũ ũramwerethera ahota gũkorwo rĩngĩ nĩ ndagĩtarĩ kana akorwo nĩ aya irio nĩwona aya nutritionist mamerethere ũhoro wa mĩrĩre. Na mũno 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 kĩrĩa itekũingĩrĩra nĩ kana ngoima ĩgĩcenjio ĩtuĩke njogoo kana thamaki nĩ ũkũhũrithia hau ndikwamba kũingĩrĩra. Hau ndikwamba kũingĩrĩra tondũ rĩrĩ nĩ ũkũnjikithia ngundi. Na rĩrĩa ũtarĩ kũu, rĩrĩa ũtarĩ kũu nawe rĩ, ona aremwo nĩ gũthĩnja ngoima rĩ, ũgĩthĩnjire gĩcoko andũ aku. Very true. Toka hiũ na mwaki atĩ kũria ndĩmaragĩria ũguo itekũbucia. Ena mũndũ wanjĩra nĩkĩ kĩratũma ngĩmwĩra tondũ niĩ maũndũ macio nĩndĩmoĩ mĩaka igana. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, tũke kũrĩ arũme. Yes. Atĩ arũme marathiĩ gũkũ ona matekwĩhĩa. Ũraigua ũguo? Atĩ mate? Matekwĩhĩa, mataratũmĩra tissue. Oh. Have you heard? Ndiguĩte. Atĩ arũme rĩ ti atheru ta atumia. Tondũ atĩ arũme ti conscious mũno harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtheru. Ũkoragwo atĩ hunyũ rĩ nĩ ũmwe na arũme. Ona nginya nguo ciao cia thĩinĩ igakorwo they are dirty. Well, nĩ gũtenda ũguo. Hygiene. Well, ma nĩ maũndũ arũme mabatiĩ kwaria gatagatĩ-inĩ kao. Nĩ nĩ boys talk. Yes. Yes. Yes, nĩ agĩrĩirwo. Idea rĩrĩ, he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tuge cleanliness is second to godliness, kana ũtheru waku wa mwĩrĩ rĩ nĩ ũrĩ bata. Na ũkoragwo ũrĩ bata tondũ tũngĩanjia nĩ twanjie kanua. Gũkorwo mũndũ agĩkinya magego rĩ, nĩ ũraruta bacteria, nĩ ũrathondeka magego, nĩ ũrageria kũnyihia especially mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩthiĩ ngoro-inĩ, tondũ nĩ tũĩ mĩrimũ mĩingĩ ya kanua ĩno gingivitis kana dental abscess icio rĩ, citendaga gũthiĩ na citendaga gũkora especially ngoro itũ tondũ nĩ iraingĩra thakame-inĩ. Woka gwĩthamba mwĩrĩ wega rĩ nĩ very important, tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ marima ngothi-inĩ twĩtaga pores, na wega wacio nĩ atĩ nĩ kũruta gĩko kĩrĩa gĩ thakame-inĩ. So angĩkorwo, na nĩkĩo arĩ bata gũthigina, angĩkorwo ndũreoga rĩ, marima mau nĩ mahingĩkanaga, na nĩkĩo ona mũndũ ũtareoga rĩngĩ kana mũndũ menyerete kwĩyoga angĩaga kwĩyoga akaigua anogereire. Gũkĩncua mũndũrũme ũyũ wathiĩ kĩoro nĩ arakĩgiria wega rĩ, also very important. Harĩ atumia nĩ more important, tondũ atumia especially bacteria iria ciĩna thutha itiagĩrĩirwo nĩ gũka na mbere. Ũtũraria ũhoro wĩgiĩ ikora. E. coli, Klebsiella, icio ciothe ciĩna kũu thutha ingĩũka na gũkũ mbere rĩ, nĩ ikocaga discharge ĩrĩa tũkwaragĩria kana kũnunga kũrĩa tũkwaragĩrĩria. No athuri rĩ, nĩ wega mũno kwenchua handũ hau onaho nĩ hatheru, tondũ ndũkũnindi na nĩ twĩtigagĩra ndũkae kũgĩa indo ta rectal abscess na maũndũ ta macio. Gũthera nĩ kwega as much as kũnyua na kũrĩa healthy nĩ wega biũ, tondũ mũgima wa mwĩrĩ waku gũthera na especially nĩ ũkoragwo ũkĩ determine ona ũrĩa ũgũikara na maica ũrĩa megũikara. Atĩ kaũndũ kangĩ, women, ovarian cyst nĩ Yes. very common. Nĩ very common. Oimako. Ovarian cyst rĩ, nĩ ũngĩrora mũtumia nĩ ombĩtwo thito ya matumbĩ make nĩ ovaries, na o mweri rĩ, o mwe, o, o, nĩ- no nginya aririsi itumbĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, wanjia nyamũ ĩrĩa kuma rĩrĩa anjia period yake, nĩyo twĩtaga the follicular phase rĩ, nĩ anjagia gũkorwo akĩharĩria itumbĩ rĩrĩa, na nĩ competition ĩkoragwo ho during ovary ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ĩraproduce na ĩrĩa ĩraharĩria ihĩndĩ rĩu, itumbĩ rĩu rĩ, nĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ mutations nĩ cia happen, itumbĩ rĩrĩa riuma thĩinĩ wa tũmaĩ tũu rĩ, rĩatiga kũform hagĩa na maĩ. Na so maĩ mau rĩ, tũtiũĩ ideally nĩkĩ kĩrehaga, no nĩ tũĩ mokaga atĩa. So rĩtinatũrĩka, rĩkenyamũ kau gaikara hau kahana tarĩ gĩthayo, kahiana karĩ gĩthayo, exactly. Na so goka hau rĩ, kaingĩ ti cancer, gatirĩ ruo, na especially na normal otherwise healthy mũndũ rĩ, nĩ gokaga gagathira thutha wa 6 months. Tũciĩtaga functional ovarian cyst. However, mũtumia ũkinyĩte ici twĩtaga menopause, mũtumia ũninĩte kahinda gake ka mweri, tũngĩanjia kuona cyst icio matumbĩ-inĩ make rĩ, tondũ ndakĩrĩ nĩ aninire rĩ, nĩ twĩtigagĩra ndakae kũgĩa na cancer ya ovary, na no nginya acekwo nyamũ twĩtaga CA 125, neyo ĩkoragwo ĩ tumor marker. Ideally, na nĩ endaga ĩrũmĩrĩrwo mũno. No aya atumia marona kahinda kao ka mweri, as long as ĩroka ĩgathira nĩ sawa. Ĩkoragwo thĩna ĩngĩkorwo rĩngĩ nĩ iria twĩtaga hemorrhagic, nĩ anja kũ bleed thĩiniĩ, kana rĩngĩ ĩkorwo nĩ nene, tondũ ĩngĩneneha mũno rĩ, nĩ akoragwo no ũgwati wa kũgĩa kĩndũ twĩtaga ovarian torsion. Ovary ĩyo nĩ ũndũ wa ũritũ wa tũmaĩ tũu rĩ, no ĩ twist ta ũrĩa tũkoragwo na testicular torsion, na ĩngĩ twist rĩ, mũtumia ũcio no end up kũ lose ovary ĩyo. Ndagĩtarĩ, atumia nĩ mathatagio nĩ venereal diseases? Hĩ, mũno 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 mũno. Ciĩtagwo venereal disease, nĩ ciĩtagwo sexually transmitted disease, rĩu thikũ ici tũciĩtaga sexually transmitted infections. Nĩcio tũraiga nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio through kuonana kĩmwĩrĩ. Koguo nĩ mĩrimũ ya ĩgwatanagio na kuonana kĩmwĩrĩ. Na kuonana kĩmwĩrĩ. Mũrimũ ũrĩa most common nĩ iria twĩtaga HPV. Human papilloma virus. Ũcio nĩguo ũngĩthiĩ around the globe, thĩ yothe, ũcio nĩguo mũrimũ ũrĩa ũracirculate gũkũ, na nĩguo ũrĩa tũĩ ũkocaga over 90% ya cervical cancer. Haya, na nĩkĩo tugaga atumia monanaga kĩmwĩrĩ, wanonana kĩmwĩrĩ rĩ, harĩ atumia almost 80 to 90% manaringana na virus ĩyo. HPV. Ĩĩ, no majority of them, almost 90% yao rĩ, nĩ mahũrĩte virus ĩyo ĩgathenga clears nĩ itself. immunity. Ĩĩ, immunity ĩkamĩtukũra wega, ĩkamĩthengia. So ĩgekiria. Ĩgekiria. So ĩyo idea rĩ, ndĩrĩ mathĩna maingĩ. Ĩyo no cancer ya cervix ĩrehaga, na especially rĩ, ũcio ũgeka atĩa strain, especially 16 and 19, 18, 16, 18. Nĩ strain ya ya HPV icio rĩ. 16, Ĩĩ, na 19. na 18, 19. 18 kana 19? 18. 18. Ici nĩcio iheagwo njanjo? Nĩcio kaingĩ iheagwo njanjo, no rĩu njanjo nĩ nenehete rĩu. Njanjo I think right now ĩrakaba hakuhĩ 9 Okay, types. nine. Ĩĩ. Strains. Strains. Okay. Ĩĩ, So ĩĩ. HPV. Ĩĩ. Ĩyo nĩ ĩmwe. Ĩyo nĩ ĩmwe. Njĩra ĩngĩ. Neno rĩ, nĩ ũrehere macamba mĩrimũ? HPV. Tũkĩaria kuonana kĩmwĩrĩ rĩ, nĩ wega tũtuĩke precise. Ũngĩaria na aguka na maitũ na acio rĩ, Kuonana kĩmwĩrĩ moĩ nĩ njĩra ĩmwe, ĩtiguo? No rĩu nĩ tũĩ kuonana kĩmwĩrĩ nĩ andũ a thikũ ici nĩ maronana na kanua, nĩyo twĩtaga oro, njĩra ya kĩoro nĩyo twĩtaga ĩno, na rĩu gũkĩona kĩmwĩrĩ kĩ. So mũrimũ ũcio no ũthiĩ one ũhe mũndũ cancer ya mũmero, na ti kuga cancer ciothe cia mũmero ikosagwo nĩyo. Two, ũhe mũndũ anal cancer kana rectal cancer, na ti kuga ciothe nĩkĩo ĩrarehe, na cervical cancer nĩ tũĩ majority of them nĩyo. So na harĩ arũme 100, arũme 25 mena virus ĩyo njĩra-inĩ yao ya ũciari rĩ, nĩ magĩaga kĩndũ twĩtaga penile cancer. Nĩ ĩkocaga penile cancer. Shaft. Ĩĩ, Karwara. shaft, ĩĩ, ĩkarwara ndanona ĩgathiĩ ĩkarengwo. Atata. Ĩĩ. Tũrĩa mũndũ arengagwo kũgũrũ. Ĩĩ, ũrĩa mũndũ arengagwo kĩgũrũ, penile penile ĩkarengwo. Tarĩ amputation. Ĩkarengwo, amputation. I've seen 5 or 6 in my career. No, not Kenya. Ah, Kenya sa ndionete. US nĩ nyonete. Ona Kenya nĩ gũgũgĩkorwo tondũ mũndũ akĩgĩire cancer hau rĩ, waga kũmĩthengia nĩ tũĩ ũrĩa ĩgwĩka, ĩgũcoka ĩthiĩte na thĩiniĩ. Number 2, ĩrĩa now most common nĩ gonorrhea na chlamydia. Second. Na super gonorrhea. Gonorrhea rĩ, kwanja ĩyo nĩ ĩrapredictwo nĩ World Health Organization na CDC. Tũngĩaga kwĩmenyerera, mũrimũ ũrĩa ũgakorwo ũtekũigua ndawa by 2030, na tũrarĩria 2030 karĩ haraihu mũno. Ĩti mĩaka hakuhĩ ĩna. Ĩĩ, right now ũngĩingĩra website ciao rĩ, mũrimũ ũrĩa resistant mũno nĩ TB. No by 2030 mũrimũ ũrĩa ũgakorwo wĩ resistant na ndawa mũno nĩ gonorrhea. Na nĩkĩo wauga super gonorrhea. Super gonorrhea rĩ, nĩ gũkorwo atĩ bag ĩyo nĩ developete resistance cia ndawa iria ingĩheo, mĩthaiga ĩrĩa ĩngĩhũthĩrwo kawaida rĩu ĩyo ndĩraigua. Na nĩ tũĩ, nĩ tũiguĩte story icio nginya bũrũri ũyũ na thĩna wanjĩirie kũndũ gwĩtagwo San Francisco. Now thĩna ũrĩa, gonorrhea ĩtwaranaga na mũrũ wa nyina kana cousin yake ĩtagwo chlamydia. Acio matitiganaga. Na ũngĩthondeka gonorrhea, thondeka chlamydia. Ũngĩthondeka chlamydia, thondeka gonorrhea. Nayo icio igĩrĩ rĩ, nĩ ikocaga gũthata harĩ arũme. Na harĩ arũme, ĩĩ, ĩthiaga ĩkahinga. Ũngĩrora mbegũ nĩ harĩ mũberethi ũrĩa ũtwaraga sperm, nĩguo wĩtagwo Ũrĩa ũrangona. vas deferens. Ĩĩ. Ũrĩa ũrangona. Ĩĩ. Vas deferens rĩ, ĩngĩingĩra hau virus, kĩrĩa bacteria ici cingĩre rĩ, nĩ itendaga gũ-cause kĩndũ gĩgwĩtwo, ĩkahinga njĩra ĩyo. Mũndũ akahiana ta ekwo vasectomy. Atumia rĩ, the biggest problem twĩtigĩrĩte na gonorrhea na chlamydia rĩ, nĩ kũhinga mĩberethi. Ona angĩhoerwo nĩ kũhingũka. Well, kũhoerwo nĩ kwega, no kũhingũka ndiũĩ, tondũ kũhingũka no nginya onwo nĩ ndagĩtarĩ, na kũhingũka gũkũhingana ĩhingĩirwo ha, tondũ the more ĩrathiĩ na kũrĩa gũkuhĩrĩria ovary-inĩ, the harder it is gũkorwo nĩ ĩgũthondekwo, na especially gũ-cause kĩndũ twĩtaga PID, pelvic inflammatory disease, na ti ĩrĩa diagnosagwo na ultrasound. Ĩno nĩ ĩrĩa diagnosagwo na clinical diagnosis, mũndũ ekwo test yonekane nĩyo nĩ ikocaga. Ĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo syphilis, iria tũĩ ingĩaga gũthondekwo no irehe neurosyphilis. Nĩ kũrĩ kwĩ mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ mũno njamba ya wĩra. Nĩ kũrĩ iria itahonagwo, HIV, herpes na HPV nĩ tũĩ itihonagwo, to viral sexually transmitted diseases itihonagwo. Herpes itself kaingĩ ndĩrĩ thĩna. Herpes nĩ gũkũgia ĩgiaga mũndũ, tondũ herpes kĩrĩa ĩkaga rĩ, yũkaga ĩkehitha nerves-inĩ. Rĩrĩa mwĩrĩ wagĩa na stress, immunity yathiĩ thĩ, kana rĩngĩ mũndũ, rĩngĩ ta mũndũ akagĩa rĩngĩ na stress, mũndũ ũyũ akanjia kũgĩa na homa, mũndũ ũyũ akanjia kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo HIV, cukari na indo ta icio, na cancer rĩ, ĩkaumĩra genital herpes, na ĩ ruo ĩgacoka ĩgathenga. Zoster nayo no sexually transmitted. Zoster ti sexually transmitted. Zoster rĩ, herpes zoster rĩ, ĩkosagwo kana nĩyo ĩtagwo shingles, ĩkosagwo nĩ virus ĩrĩa ĩhithaga nerves-inĩ, na virus ĩyo nĩyo ĩthondeka ĩrehaga chicken pox. Rĩu ĩngĩkorwo mũndũ nĩ arwarire chicken pox, angĩkorwo mũndũ nĩ athecirwo cindano, virus ĩyo angĩkorwo especially virus yake yarĩ ĩ live rĩ, ĩgũthiĩ ĩhithe nerve-inĩ, agĩa na immunity rĩ, ĩkauma na ĩruo, na wega wayo tũmĩtaga kĩndũ gĩtagwo dermatomal distribution. Zoster ndĩkĩraga gatagatĩ. Yaingĩra ũthiũ ĩkĩraga ĩkarũgama ũthiũ, yaingĩra nda ndĩkĩraga raini, yo nĩ yũĩ ha raini Yakĩra ciayo. Guoko. Ĩĩ, yoka guoko ĩkĩraga ũrĩa nerve ĩyo, ũrĩa nerve ĩyo distributed. Ĩĩ. Ndona ciũria, hena ciũria nyingĩ mũno haha. Nĩ tũcicokie. Tũcicokie? Tũcicokie. Agũthoma ũrĩa andũ mandĩkĩte. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ, kanyama karĩa kameraga njĩra ya gũthiĩ kĩoro? Ĩĩ, getagwo hemorrhoid. Nĩ ndũ ĩyo? Ĩyo nĩ hemorrhoid. Nĩkĩ kĩu? Basically rĩ, hemorrhoid nĩ is a symptom ya kaũndũ karathiĩ na mbere. Ũngĩrora njĩra-inĩ ya kĩoro harĩa ĩkoragwo rĩ, yagĩrĩirwo nĩ harĩ venous, a lot of veins, na njĩra ĩyo nĩ narrow. Harĩ mũndũ ũroya weight ta andũ aya wonaga me mĩako-inĩ kana gym, harĩ mũndũ ũikaraga thĩ mũno, na harĩ mũndũ ũrĩ na kĩndũ kĩrĩa ũromĩrwo nĩ kĩoro, kana mũtumia wohete nda, kaingĩ nĩ matendaga gũkorwo na hemorrhoid tondũ nĩ maragĩa na constipation. Nĩ ndariri ya constipation. Na so mũndũ ũyũ agĩrĩirwo nĩguo tũ confirm nĩ kwathiĩ one ndagĩtarĩ, acekwo koneka nĩ hemorrhoid, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo ndawa cia kũhaka kana kũ insert, na advice ũhoro wa diet, advice ũhoro wa kwaga gũikara thĩ na maũndũ ta macio. Kaingĩ kagia mũndũ na karehe thĩna rĩ, nĩ onagwo nĩ surgeon gagathiĩ gakarutwo. Okay. No twandĩkĩre message yaku kũrĩ 22488. Mũndũ ũngĩ ũroria atĩrĩrĩ, ndũme ciũria nyingĩ mũno ndagĩtarĩ. Nĩ kũrĩ ndawa mũtumia angĩkorwo akĩhũthĩra tuonana nake kĩmwĩrĩ ngaturwo nĩ mahĩndĩ nginya maitho makaga hinya wa kuona? Aca, ũcio nĩwe wĩna thĩna, ti mũtumia. Nĩwe. Ũcio nĩwe wĩna thĩna, nĩ atige kũigĩrĩra mũtumia. Gwandĩkĩte. Aca, gũtirĩ ndawa. Kũrĩ ndawa, by the way, either of partners agĩkorwo agĩtũmĩra ĩtũme atĩ ũturwo nĩ mahĩndĩ na ũre maitho? The only person ũngĩ affectwo nĩ ndawa mũtumia arahũthĩra nĩ mwana ũronga. Period. Angĩkorwo mwana nĩ aronga, na nĩkĩo ona ndawa nyingĩ kũrĩ mũtumia ũrongithia nĩ tũragia lactation kana pregnancy, tũtiendaga kũhe ndawa imwe. No we angĩkorwo mũrona kĩmwĩrĩ, ũkanjia kũigua ũnogereire, ũkanjia kũigua ndũrona wega, guess what, no ũkorwo wĩna thĩna wa ngoro. Muonana kĩmwĩrĩ rĩ, ũgeka ũkagĩa kĩndũ twĩtaga positive cardiac stress test. Ũkambia kũirairĩka. Ngoro ĩkanjia gũkorwo nĩ yahũthĩka makĩria gũkĩra kĩ. Wethiĩ thibitarĩ, ũthiĩ ũcekwo cukari, ũcekwo pressure, ũcekwo ngoro, ũcekwo thĩna, tondũ we muonani kĩmwĩrĩ nĩwe wĩna thĩna, ti mũtumia ona We nĩ hanini. waigua, we? Ĩĩ, nĩ athiĩ thibitarĩ, nĩ athiĩ thibitarĩ immediately. Njĩtagwo Charity, ndĩ wa mũkũrũ mĩaka 38. Juzi nilipimwa nikaambiwa niko na rheumatoid arthritis. Aroria ĩrehagwo nĩ kĩ? Arĩa aturwo ngũcia nĩ maru na mũgongo. Well, na agacoka akauga, ngwĩciria atĩ kethombe magoti na mũgongo ya chini huniuma, but currently I'm on a monthly medication, please help. Kĩũria kĩega mũno, na especially rĩrĩa atumia nĩ matendaga kũgĩa kwĩ arthritis mĩthemba mĩingĩ. Arthritis nĩ kũrĩ, na nĩ kuga nĩ inflammation ya joint. Nĩ kũrĩ ĩrĩa cũcũ na mami magĩaga ĩtagwo osteoarthritis, nĩyo common tear and wear. Ĩrĩa tũngĩanjia kuona atumia anini makĩanjia kũgĩa arthritis rĩ, nĩ twĩtigagĩra matikagĩe na nyamũ ĩtagwo rheumatoid arthritis, na nĩ arthritis kana joint cianjia gũtura tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũrahũra joint ciaku, nĩ autoimmune. Na so kaingĩ yũkaga tondũ family yanyu nĩ kũrĩ, nĩ genetical, na mũrimũ ũcio ndũhonagwo. Mũrimũ ũcio kĩrĩa twĩkaga nĩ one, tũkera mũndũ exercise, tũkera mũndũ a control diet, na nĩ kũrĩ ndawa heagwo iria twĩtaga the DMARDs. Na DMARDs nĩ kuga irathiĩ kũ regulate immunity ĩtige kũhũra kĩ joint ciake. Especially mũrimũ ũcio woka nĩ ũrĩ affectaga organs ingĩ, no affect maitho, no affect ngothi, no affect ta rĩu mũndũ wĩna close to that twĩtaga lupus nĩ agĩa nyamũ iria twĩtaga the butterfly rash. Ũkona mũndũ haha nĩ ta butterfly kĩhuruta ũrĩa gĩkoragwo gĩikarĩte. Andũ aya nĩo wonaga nyingĩ no agĩe na thĩna wa ngoro, no agĩe nĩ ĩhũraga organs ingĩ ikĩhũra joint. Na andũ aya nĩo arĩa wonaga agĩa guoko moko make rĩ, ũkona nĩ magĩa nginya rĩrĩa ĩthiĩte advance rĩ, nyamũ twĩtaga gooseneck deformity, no ũrĩa goose ikoragwo ihiana ngingo, ũkona moko nĩ manjia gwĩka ũrĩa. So nĩ ngũ recommend ona agĩthondekagwo nĩ ndagĩtarĩ wake, aribago kwĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo rheumatologist. Rheumatologist nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomeire ũhoro wa rheumatoid diseases, nayo nĩ ĩmwe rheumatoid arthritis. Athondekwo tondũ ndawa iria araheo nĩ ikũrĩnyuagwo o mweri o mweri o mweri, na nĩ mũndũ ũkwenda kũmenywo, na especially rĩrĩa aragĩa na flare-ups ya mũrimũ ũcio. Hi, Ndiritu na daktari. Please ask daktari, mũndũ anunuhaga nĩkĩ? Why a person can bleed both nose and ears? Lucy kuma Marumanet. Nĩ twambe tuge twambe twarie tuge matũ matinunuhaga. Iniũrũ nĩrĩo rĩnunuhaga. So one, na mau nĩ mathĩna merĩ different. Ũngĩkona mũndũ ũrauma thakame gũtũ, most yahota gũkorwo rĩngĩ nĩ kĩndũ egũikĩtie. Number one. Number two, nĩ twĩtigagĩra ndakae gũkorwo bleeding ĩyo ĩrauma hakiri-inĩ, na especially harĩ trauma. So ũcio nĩ mũndũ wagĩrĩirwo kuonwo thibitarĩ, na no nginya ekwo CT kana MRI ataumĩte hau, na nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo ear, nose and throat specialist. Kũnunuha maniũrũ rĩ, nĩ more common. 95% ya andũ arĩa manunuhaga maniũrũ, na nĩyo twĩtaga epistaxis rĩ, yũkaga tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ ara interact na environment yake, na rĩu rĩngĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ kũndũ kwĩna heho, kũndũ dry na dust, nĩ igũtũma mũndũ a bleed. Allergy nĩcio most common. Mĩnungo, especially icio ũrona perfumes, icio ũrona atumia makĩhũthĩra detergent soap, detergent sorry, scented soap na scented detergent, mĩnungo ĩyo nĩ ĩtũmaga especially ciana inunuhe. Mwana kana mũndũ angĩnunuha rĩ, gwĩ kũnunuha mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga anterior chamber. Aya nĩ andũ arĩa wona maniũrũ aranunuha na maniũrũ, thakame kauma na maniũrũ, na nĩ kũrĩ angĩ wonaga agatahĩka thakame, agatua thakame tondũ aranunuha na harĩa thĩiniĩ. Na nĩ agĩrĩirwo nĩ onwo thibitarĩ, ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũlocalize arore nĩkĩĩ kĩratũma anunuhe. No onwo nĩ ENT, na angĩnunuha mũno nĩ twanjagia kwĩyũria ena thĩna ũngĩ. Ahota gũkorwo rĩngĩ ena thĩna wa thakame gũkorwo nĩ ĩtwekete mũno ta thrombocytopenia, ahota gũkorwo ena pressure, hypertension, ĩ systematic diseases ingĩ iroka, ahota gũkorwo rĩngĩ ena clotting factors ciake ti njega, thĩna wa ini ũrĩa tũkwaragia naguo no wanjie gũkora mũndũ ũyũ akĩnunuha. So nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ. Ũngĩthiĩ ũguo rĩ, nĩ wonaga atumia matũhĩte mĩkiha na gũkũ thutha, mĩirũci. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩ ndũĩ icio? Icio ciĩtagwo varicose veins. Na varicose veins rĩ, ndĩrawona kũbanga ũciari. Aca, kaingĩ ca, no nĩ tũtiheaga mũndũ iria twĩtaga oral contraceptives, family planning iria hormonal rĩ, tũtiheaga mũndũ ũranjia kũgĩa na thĩna ũcio wa varicose vein. So kĩrĩa gĩtũmaga na mũno mũno wone harĩ atumia, ona athuri nĩ marĩ, no nĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũno mũno wone harĩ atumia rĩ, nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Number one, Ndwagũkĩra thikati nguhĩ. Aca. Ndĩrokwa arũme twagakorwo twĩkĩte mĩbuto. Aca, tũkwaragĩrĩria gĩtũmi cause. Nĩ ũkaga angĩkorwo mũndũ nĩ gain weight o rĩmwe. Nĩ ũkaga angĩkorwo mũndũ nĩ arũgama mũno, especially ona mandagĩtarĩ maya maingĩ ũrona mathĩnjaga rĩ, nĩ makoragwo to matũraga marũngiĩ. Nĩ ũkaga ene especially angĩkorwo mũtumia nĩ ohete nda, tondũ wona ohanda mwana nĩ aragiria thakame ĩcoke kũrĩa igũrũ ũrĩa yagĩrĩire. Na icio tũtiassociataga na clot mũno. Icio cioka kaingĩ no atigane nacio, angĩenda nĩ kũrĩ ndawa angĩheo, angĩenda nĩ kũrĩ surgeon mathiaga magacithondeka. No kaingĩ cioka mũtumia angĩkorwo ena icio, tũtiendaga akorwo na kĩndũ gĩtagwo oral contraceptives. Ĩĩ. Ta njĩra atĩrĩ nĩguo tũkorwo nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ common mũrona kũrĩ arũme, ĩtondũ tũkiugire ĩrĩa mũno ũrona thĩinĩ wa atumia? What about men, na mũno mũno sexually transmitted diseases? Nĩ mĩingĩ. Kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo rĩ, tondũ gwatuĩka atĩ men aingĩ makoragwo mekaria. Ĩĩ, nĩ mĩingĩ, especially rĩ, mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ rĩ, harĩa arũme makoragwo mahianangi, arũme nĩo makoragwo na mĩingĩ gũkĩra atumia, let's be honest. Kaĩ wakĩhatĩrĩria mũno. Ĩĩ, to arũme nĩo matendaga gũthiĩ kũ move one point to the other, to the other, to the other. Na so one, mĩrimũ ĩmwe tũraiginona ĩtũire gũkũ na ĩtathiĩte rĩ, wa mbere nĩ HIV ĩrĩ o kuo. Na nĩkĩo tũroiga especially harĩ mĩrimũ ĩno, na nĩ wega wona mũndũ wĩna gonorrhea, mũndũ wĩna chlamydia, mũndũ wĩna herpes, mũndũ wĩna kĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũ-educate, especially agĩe na kũmenywa status ciake, ndakae gũkorwo na mĩrimũ ĩyo. Na mĩrimũ mĩingĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ nja wa wĩra, ũru wayo ndĩkoragwo na ndariri. Kĩndũ ta HIV ndĩrĩ ndariri, herpes ndĩrĩ ndariri, HPV ndĩrĩ ndariri, unless rĩu mũndũ nĩ akĩanjia gũthiĩ gũkorwo rĩngĩ mũrimũ nĩ ũra progress. Chlamydia ndĩrĩ ndariri, gonorrhea noyo tu tũkĩkiuga at least nĩ ĩkĩrĩ ndariri, tondũ nĩ ĩkoragwo na mũndũ ũcio ena discharge ĩrauma. Na it is very important kũmenya atĩ ũngĩona mũndũ wĩna mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũmũ-educate. One, matikonane kĩmwĩrĩ until acoke thutha wa kĩndũ mweri acekwo kana mũrimũ ũyũ nĩ wathirire. Two, partner wake kanake hihi magĩthondekwo. Na 3 ũmũ educate mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ kaingĩ ndĩtendaga gũka ĩ woiki, nĩ ĩtendaga gũka ĩ mĩingĩ. Ahota gũkorwo rĩngĩ ena ũyũ no na ũyũ tiguo mo, nĩ harĩ na ũngĩ wĩhithĩte, na especially educate consequences iria ingĩũka nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩno. Ĩkuo mĩingĩ mũno mũno mũno. Na rĩu thĩna ũrĩa ũngĩ wĩho even nĩ tũranjia kuona bacteria iria twatũire tugaga ta Klebsiella kana Shigella iria tuoĩ nĩ cia kĩoro-inĩ, nĩ tũranjia gũciona harĩ mĩrimũ-inĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩ ũndũ wa andũ nĩ manjirie rĩrĩ kuonana kĩmwĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ĩĩ, ũkona mũndũ nĩ arauma na thutha agoka na mbere. So aya bacteria ta Klebsiella kana Shigella rĩ, ona acioya rĩ, acirehe mbere rĩ njĩra-inĩ ya ũciari rĩ, bacteria icio ikanjia gũkorwo ciatwarwo werũ ũtarĩ wacio, na kũu rĩ ikanjia gũ cause infections. Gĩkĩ no gũkũhithia gũkũhithia nĩguo tũikĩrie. Hi doc, I'm Elizabeth from Mwiki. Nasikiza ukiwa Inoro ndugu arakiuga na nina swali. Mimi niko na mimba na inaelekea 35 weeks. Na mimi ni wa CS ya 3. Niliambiwa nimemaliza clinics atitafute gyna but hakuniambia lini. Sasa nijifanyie nifanye nini? Well, ndio ni ati ati nijifu. Nijifanye nini? Ni jenga please. Nĩngũcoka no tũcokie quickly. Gũciara nĩ kũrĩ mĩthemba ĩrĩ kũheo mwana, nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga standard vaginal delivery SVD, na nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga C-section. C-section rĩ, mũndũ wanathĩnjwo either arutwo fibroid, mũndũ wanathĩnjwo either arutwo aheo mwana, mũndũ ũcio for the rest of their life egũtũra aheagwo ciana na C-section. Na so kaingĩ icio ciĩkagwo nĩ gynecologist, na aya nĩ mamũhĩtĩirie tondũ kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na connection. Gũtirĩ thibitarĩ ĩ clinics cia mwana, gũtirĩ thibitarĩ ĩ maternity ĩtarĩ gũkorwo na connection na mũndũ ũretwo gynecologist. Na so agĩrĩirwo nĩ athiĩ thibitarĩ ĩna gynecologist, na rĩu ũguo nĩguo no meke even scheduled CS, mauge we ũkaheo mwana wiki 38 na gwakorwo kwĩ mũthenya ũyũ, to mũtumia ũyũ ndekwendekana athiĩ labour. Anjia gũthiĩ labour harĩa atemetwo nyũngũ ĩyo ya mwana ĩngĩ contract wega nĩ ĩgwetũka na yahota gũkorwo nĩ kũrapture, na yahota gũkorwo ena thĩna ũmwe mũnene mũno. Tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria cianyu, ndona ciũria nyingĩ mũno andũ matwandĩkĩire haha, no ũthiĩ na mbere gũtwandĩkĩra 22488 na ũgakĩnyihia mũndũ andona andũ wandĩka nyamũ ndaihu ĩyo ndĩngĩhota gũthondekwo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria ciũria cianyu kahinda karĩa ũmũthĩ tugire to dedicate kĩmũrĩ nĩ ũndũ wanyu. No tũgakuga atĩ ona ndagĩtarĩ aheana namba ndangĩgũthondeka, tũtingĩgũthondekera haha. Ithuĩ kĩrĩa twĩkaga tu no awareness ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria andũ ũhoro wa kuona ndagĩtarĩ kana ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tukwamba gwĩkĩria hanini tũgĩcokera ikereka ritũ rĩa mũico tuna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. By the way, namba ciaku 0722 150 620 kũrĩa St Peter and Ann Medical Center harĩa Rwaka, Rwaka Kahigo Stage. Tatacokera namba yaku rĩngĩ 0722 150 620. Na mũtikamũthĩnie thaa ici, mũtikambe gũthĩnĩria ndagĩtarĩ, nĩ niĩ ndeheana rũtha. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Hwaĩ-inĩ ningĩ no tũgũkorwo twĩna tabarĩra ta ĩno thĩinĩ wa redio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ, tũmĩtaga Health Thursday, tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Ĩno wamenya mwene nyũmba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia, agũtũmagĩra message agĩgwĩtia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu, ndagĩka 3 tu kuma main road. Ũroka na 100,000 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash nĩ 580. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na o plot ĩna title deed yayo, warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0798 555 444. Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru rĩ, nĩ tũthiĩ mũndũ arĩ ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. This is the comfort of a mom's hug. Na hii ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ragia, nĩiguĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm? Haya, aca ndiguĩte. Nĩguo kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na cũcũ ona Prachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. Ah, one, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndaigua nĩmegũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩ ready kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Ah, hau nĩ hega Mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, nowe no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Eight akagĩa ciana 8. So is a myth atĩ mũndũ wa gũthĩnjwo ndabatiĩ gũkĩria ciana 8, ciana 3. Nĩ kaingĩ ikoragwo ciĩ rĩrĩ misconception. Tũngĩrora kĩrema kĩu rĩ, nĩ ũroraga maũndũ mangĩ. Kĩndũ kĩngĩ ũroraga rĩ, nĩ ũroraga kana mũndũ ũyũ hihi rĩ ena other medical one, ena mĩrimũ ĩngĩ, other, you know, ta cukari, ta pressure, even ona mũtumia ũtarekwo CS, mũtumia ũra you know, ũraciara normal rĩ, onao nĩ tũroraga. Number 2, nĩ tũroraga kana hihi rĩ mũndũ ũyũ rĩ ena mĩaka ĩigana, tondũ nyingĩ ũrĩa age ĩrathiĩ na kũu igũrũ rĩ, nĩ yanjagia gwĩka atĩa. But ideally, angĩkorwo mũtumia nĩ healthy, angĩkorwo mũtumia ena capability rĩ, no agĩe up to CS, no agĩe nyingĩ, to nginya irimito 3. Ona rĩu mũndũ ĩkagwo ĩmwe ndagĩtarĩ akamwĩra ndũkũgĩa mwana ũngĩ tondũ mwĩrĩ waku wĩna thĩna. So we really look into that na tũka ensure. Mũtumia arauga atĩ onaga kahinda gake ka mweri kahana makũmbũrũ. Well, Nĩ kagĩrĩirwo. So kĩrĩa kĩhapenaga nĩ maũndũ merĩ. Number one, kahinda ka mweri rĩ, nĩ ũrĩa kahiana, not necessarily ũrĩa kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. One, no, no, not necessarily a problem. Ũngĩkona kahinda ka mweri gakĩgĩa makũmbũ, nĩ kuga mwĩrĩ waku nĩ ũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na ũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ immunity yaku already nĩ ĩrahota gũkorwo kana nĩ ĩgĩ-clot, thakame ĩyo nĩ ĩrahota gũkorwo ĩgĩ-clot tondũ nĩguo yagĩrĩire yũke ĩgĩ-clot. Tũtimakaga kana nĩ kara, tũtimakaga kana nĩ makũmbũrũ, tũmakaga kana nĩ ĩrauma nyingĩ, tondũ ĩngĩkorwo nyingĩ nĩ ĩrauma thakame nyingĩ mũno rĩ, then nĩ twĩtigagĩra ndakae gũkorwo na conditions ingĩ, ndakae gũkorwo na anemia, ndakae kũrehe mathĩna mangĩ unnecessary. So ndakamake rĩngĩ wahota kũigua makiuma ĩrauma makũmbũrũ mairũ, wahota kũigua mũndũ ũngĩ ĩrauma kĩ, it's no problem. The problem ĩrĩa tũmakaga nĩ atĩ, one, nĩ ĩroka rĩrĩa yagĩrĩire. Two, ta rĩu period ciagĩrĩirwo nĩ gũka anywhere between kuma 21 days nginya 35 days. Kaingĩ yũkaga 28 26 days on average. Na rĩrĩa yoka rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũikara kuma thikũ 2 nginya 7. Kaingĩ ĩikaraga kuma 3 to 5 days. So angĩkorwo nĩ ĩroka na ndĩra lose regularity na mũndũ ndara bleed mũno rĩ, it's no problem. Ĩngĩcenjia, mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ. COVID-19 pandemic Yes. na long COVID. COVID ĩrĩ okuo kana? Well, COVID ndĩrĩ yathira na COVID ndĩgũthira. To my thing is, COVID ĩgathira rĩrĩa influenza ĩgathira, rĩrĩa mĩrimũ ta homa igathira. Kĩrĩa twekire nĩ atĩ mũrimũ ũyũ nĩ wahotire gũ-control, gĩtiga gũtuĩka pandemic, kuga tarĩ kĩng'ũki, ũkĩanjia rĩu gũkorwo rĩu nĩ wa control nĩ ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Na COVID rĩ, rĩu kĩrĩa twekire na kĩrĩa gĩathire na mbere rĩ, COVID ciatuĩkire integrated to the system. So ona na rĩu rĩ, kĩhomo ona gĩkĩ andũ maranjũragia kana nĩ COVID kana ti COVID rĩ, tũtiũĩ tondũ no nginya gĩcekwo through. Homa ciothe ciĩ-behaviaga ta kĩndũ kĩmwe. Nĩguo menye kana kĩndũ nĩ homa kana ti homa rĩ, nĩ kĩagĩrĩire nĩ ũkorwo ũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo swab, na swab nĩ ĩgũkwĩra nĩ kĩ. So ĩkuo ta rĩu kũndũ ta Europe na US especially nĩ ĩroka mũno kuma mweri-inĩ wa 19 gũthiĩ through mweri wa February, rĩrĩa marathiĩ through the winter, the cold season. Ona gũkũ you expect rĩrĩa homa yacenjia nĩ wanjagia kuona viral diseases icio ikĩambatĩra. He handũ ndĩrathomete hĩndĩ ĩngĩ na ngũcia kĩũria kĩngĩ na tũtiarie maũndũ maya. Ĩtuka atĩ what is worrying, the biggest problem harĩ ũhoro wĩgiĩ infection diseases 2025 yarĩ the existing human infections nĩ irĩkũ? H5N1, no ũmĩririkane ĩyo? Ĩ. Bird flu ĩno nĩyo ĩra also harĩ nyamũ na andũ. Every so often. Every 100 years. Ĩ. Ta COVID atĩ nĩ ya predictĩtwo tene mũno. Ĩthiaga every so often. Ona ũngĩũria mami to nĩo makĩrĩ kuo rĩ, in 1950s, 1940s nĩ kwarĩ mũtũng'ũ. Wĩtagwo mũtũng'ũ? Ĩ, wetagwo mũtũng'ũ. Ĩ, kwauma hĩndĩ ĩyo rĩ, mbere ĩyo ũngĩũria andũ marĩ kuo rĩ, nĩ kwarĩ iria ciarĩ a polio na kũu mbere. Every so often no nginya gũgakorwo na kĩndũ ta gĩkĩ, na nĩkĩo World Health Organization nĩ maraumire na nyamũ mareta disease X. Disease X rĩu nĩ gũtuĩka more vigilant. Kwagĩa nĩ kuoneka kamũrimũ hana, makoya samples icio igathiĩ lab ikarora is it can it be potentially yayo rĩ, no ituĩke of significance. Ĩkoywo genetical mapping ya kĩrĩa kĩu kĩrarehe, either nĩ virus kana nĩ bacteria, ĩkaigwo makamĩstudy. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, we are hyper vigilant, na especially nĩ ũndũ wa COVID. Homa no nginya ĩkarorwo, swine flu nĩ tũĩ ũrĩa yaneka, ona bird flu nĩ tũ nyamũ ici cianjia gũka rĩ, ikanjia kũrorwo no yũke. Matiĩkaga ũguo tondũ rĩngĩ nĩ maramĩona, maramĩka ũguo tondũ nĩ nyamũ twĩtaga disease of interest. Ĩĩ. Maũndũ marĩa andũ aitũ naguo tũreraga andũ atĩrĩrĩ, atĩ andũ aitũ mũno matige kwenda mũno ndeto cia njukũ, ndihiro cia tũhũ. Tau ta maũndũ ta maya, one, anxiety disorders. Atĩ ũrakora andũ gũkũ mena gĩthagathago, andũ mathiĩ ta agũrũki, mareyarĩria. Anxiety disorder nĩ ndũĩ? Nĩ mũrimũ wa hahũ. Reke ngwĩre njamba ya wĩra, okorwo he kĩndũ COVID yatũtiga nakĩo, nĩ mĩrimũ ya meciria mĩingĩ mũno, na to Kenya, to Africa, nĩ thĩ yothe. Ũngĩthiĩ US right now, homeless, andũ arĩa homeless, andũ arĩa mena mental problem, tondũ ndingĩkĩenda kũhũthĩra kiugo kĩrĩa kĩngĩ mũgĩkũyũ ahũthagĩra, tondũ ahũthagĩra gũtiarĩ matiarĩ na ũgĩ wa mĩrimũ rĩ, nĩ mongererekete mũno, na even bũrũri ũyũ. So anxiety disorder rĩ Nĩ mũrimũ ũkoragwo na hahũ, nĩ hahũ tu, mũndũ ũcio akoragwo akĩmaka no Nĩ gĩthagathago. ĩgakorwo ĩ out of ĩ gĩthagathago, Aramakio nĩ out kĩ? of proportion. Nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ, na nĩguo aingĩre hau rĩ, tugaga mũndũ ũyũ at least no nginya for a period ya mĩeri 6 rĩ, akorwo akĩgĩa na kaũndũ kau na nĩ karamũgeti ti, nĩ, ti kaũndũ kara, kara, nĩ kaũndũ kara get out of, tondũ ithuothe rĩ, nĩ tũkoragwo na anxiety, nĩ tũkoragwo na gĩthagathago, na nĩkĩo gĩtũmaga ũkĩre ũthiĩ wĩra. Tũmbĩtwo nĩ Ngai tũkorwo na anxiety ĩyo nĩguo tũhote gũikara ũtũũro, tũhote gũkĩra tũthiĩ tũgacarie irio, tũhote gũkĩra tũthiĩ tũkahũre thũ citũ. But ĩngĩkorwo nĩ ĩranjia kũ affect mwĩrĩ rĩ, nĩ mũrimũ. Ũngĩrora rĩ, ĩrĩa nene ya ici rĩ, nĩ ĩrĩa twĩtaga GAD, Generalized Anxiety Disorder. Ĩtĩkaga about 60% ya mĩrimũ ya ithagathago kana anxiety icio. Na ĩno nĩ harĩa mũndũ aramaka no ndoĩ nĩkĩ. Aramaka o amakie. Ona kaingĩ ũngĩũria arũme na aciari aitũ mathiaga maka, niĩ rĩu niĩ ngũgĩkĩmakio nĩkĩ? We ndoĩ. But ũngĩmũrora nĩ arameet criteria ĩrĩa tugaga ya kũgĩa na anxiety. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na panic disorder. Akagĩa na panic attacks. Panic attacks. Agaikara ũkona mũndũ ũcio rĩ, nĩ anjia kũigua ngoro ĩgĩteng'era, nĩ anjia kũigua gĩturwo nĩ gĩthũri, nĩ anjia gũthigina, nĩ anjia kũigua akĩremwo nĩ kũhuhia, na angĩ akanjia kũ hyperventilate, kũhuhia mũno, na angĩ anjia mũno rĩ, nĩ ekũringĩka, acoka rĩu agacoka agokĩra. Nĩ kũrĩ andũ matendaga gũthiĩ mũingĩ-inĩ, agoraphobia. Okay? Nĩ kũrĩ andũ matendaga ũraihu, matarenda gũthiĩ atĩ handũ haraihu kũrora ũguo. Anxiety ĩkuo mĩthemba mĩingĩ. Na so kĩrĩa twĩraga andũ aitũ, we ũngĩona mũrataguo, ũngĩona mũndũ wa family, kana we ona ũigue wĩthukie, wĩigue ai na ndiraigua wega rĩ, thiĩ thibitarĩ ũcekwo. Okay. Ĩĩ. Depression. Ĩyo nĩyo nyingĩ. Tondũ rĩu atĩ gũkũ ũrona nginya ona andũ makĩruma arĩa angĩ, ona atĩ ona ateti. Mũndũ aranjĩraga atĩ some of these characters are depressed. Depression rĩ, by the way, nĩ kĩ? No ũndore ũguo wone, ai, oihũra ena depression. Ĩĩ, nĩ No ũkũrora. gacoka watuĩka thĩna wa depression atĩ nĩ ĩrĩ stigma. Nĩũramona? Mũno, mũno, mũno. Ũtwaro wa depression. Depression rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wagĩa depression. Nĩ ũrĩ wathiĩ movie, nĩ njũĩ nĩ wendete movie, ũkona ũrĩa karĩkia Na by the way, ũkaigua ndũrĩgĩte wĩ very- kũndwara. Nĩ tũgũthiĩ, nĩ COVID yathogothanirie maũndũ. Night Agent Yes. season 3. Season 3. Very good. Nĩtũgũ, you make a plan on Na that. tũthiĩ kũndũ kwĩna nduma Ĩĩ. na kwĩna gĩskirini kĩnene. Na popcorns. Popcorns na juice. Na straw. Na tũikare itĩ iria ciĩ kũrĩa igũrũ. Hau tuonaga ngingo ndĩkarware. Hau hau tukamba njenga hora nguo tukamba gũthiĩ. Ĩĩ. We must orientate, no kuga ngahota kũmaka. Kũu kwendaga mĩrako. Anyway, depression nĩ atĩ wahota kũrora mũndũ ũguo ĩ. No ũgakora atĩ maita maingĩ ona andũ matikoragwo magĩĩtĩkia ona rĩngĩ ndũkũmenya atĩ mũndũ nĩ depressed. Very true. So ĩyo nĩ one of the leading kĩrĩa mĩrimũ ĩrĩa ya meciria ĩrĩa tondũ nĩ gũkĩrĩ makĩria ya 200, ĩrĩa nene na ĩrĩa most common nĩ ĩno depression. Na depression rĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũmĩ differentiate kuma kaũndũ ũkona kaũndũ depressive na kĩndũ twĩtaga clinical depression. Clinical depression nĩ kuga mũndũ ũyũ rĩ, for 2 weeks no nginya akorwo athiĩte kahinda ka wiki igĩrĩ, ciumia igĩrĩ, nĩ anjia gũkorwo na thĩna especially wa gũkorwo ti mũkenu. Mũndũ ũyũ agakorwo rĩngĩ nĩ araigua, ndarahota gũkoma, Ti gũkenu nĩ kuga ena ihoru. Ĩĩ, sad. Nĩ Just arethikĩra. depressive mood, ĩĩ. Nĩ arethikĩra, nĩ aigua ngoro yake ti njega, nĩ araigua mũndũ ũcio nĩ arikĩire. Agacoka mũndũ ũyũ agakorwo rĩngĩ ndarahota gũkoma kana agakoma mũno. Ndarahota kũrĩa kana akarĩa mũno. Akanjia gũkorwo rĩngĩ ona nĩ araigua ta angĩruta muoyo. Mũndũ ũyũ agacoka agakorwo rĩngĩ ona kaũndũ karĩa arendaga rĩ, ĩĩ, rĩngĩ nĩ mũndũ wa gũthiĩ gũthaka, nĩ mũndũ wa gũthiĩ gũcemania na andũ ndarenda. Wambĩrĩrie kwĩ isolate. Kwĩ isolate. Na nĩyo ĩngĩ nayo rĩ, nĩyo social isolation. Mũndũ ũyũ ũrarĩ kanitha Ũkĩigua mũkarigwo, mũndũ akiuga ĩ, ng'ani athire atĩrĩrĩ, kũ? Niĩ ndiragĩtangwo kĩa One, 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 one. Na especially mũndũ ũyũ rĩ, no akinye handũ ũigue, akĩigua ti worth, ndarenda, Oh, kwĩyaga, kwĩyaga. kwĩmena. Ĩĩ. Okay. Na, kĩrĩ, na so, kĩũndũ gĩkĩ kĩanjia gũka rĩ, tũtinindaga ndariri icio nyingĩ, twendaga 5 na ikorwo cikarĩte wiki igĩrĩ, ciumia Ikorwo igĩrĩ ĩ tu. consistent. Ĩ, consistent for 2 weeks. Okay. Na especially mĩrimũ ĩno yũkĩte ĩgũthĩte arũme, men na especially young men, nĩo makoretwo na depression ĩrĩa nene mũno. Okay. Na ũgwati ũmwe na arũme, unlike atumia, Nĩmeyaragia? Matiaragia. Ora gũkũ ciama-inĩ? Ĩĩ, na ũngĩoya andũ 10 mena depression ĩno, andũ acio rĩ, nĩ makoragwo me ũgwati-inĩ wa kwĩruta muoyo. Na mũndũrũme ũngĩthiĩ na study ĩkĩtwo UK, actually UK nĩo mekĩte study ĩyo ya suicidal ideation icio, mũndũrũme about 70% mũndũrũme eciria kana agĩa na idea ya kwĩruta mwene nĩ merutaga. Reke tũkere disruptive, tũtĩũkĩre university. Disruptive mood dysregulation disorder. Nĩ ndũ ĩyo ningĩ? Aya nao nĩ andũ arĩa rĩrĩ, basically mũndũ ũyũ rĩ, mood athiaga, they normally go, mũndũ ũyũ athiaga agathiĩ normal, agakinya handũ ũkona mood yake nĩ yacenjia. Akagĩa na mood swing. Akanjia na mood Ta swing. ta atumia. Niwe ndingĩenda kũhũthĩra ũguo tondũ nĩ ngũkĩhũra, tondũ nĩ arũme makoragwo na thĩna Ona ũcio ĩ. arũme. Ona arũme nĩ makoragwo, by the way. Nĩ ũndũ wa kahinda kana nĩ ũndũ wa hormonal. Ĩ, na by the way, gwatuĩka atĩ igakorwo nĩ mood swings. Maita maingĩ nĩ cia atumia. Atumia Nĩ rĩ, ũrĩa mombĩtwo. Na matigatũhũre rĩ, atumia nĩ mombĩtwo nĩ ũndũ wa hormones. No ithuĩ tũhianaga ndege ĩ cruise. Mũndũrũme aciarwo akinya puberty, hormone ciake cia ũndũrũme Nĩ cia ciakinya rĩ, stabilize. mũndũrũme ũcio ahianaga ndege ĩ rĩera-inĩ. Icio iticenjagia, cikaraga ũguo, no nĩ igũthiĩ ikĩgũaga o ũrĩa arakũra, naguo mũtwe ũkohĩga, akanjia kũgĩa kĩ, ũguo agatuĩka wise, kamenya ũrĩa kũdeal nacio. Gatongoria gakohega. Gakohĩga. No atumia rĩ, o mweri nĩ mathiaga karĩ tides, nĩ ta waves. Waves, nĩ ta ararũa na meri ũrĩa ĩrũaga na kĩ na maĩ, nĩguo moods ciao cikoragwo na. So ti unusual mũtumia wone kahinda gake ka mweri gakuhĩrĩria kana through kahinda gake ka mweri nĩ athiĩte gwĩka atĩa. Also mũtumia rĩ, akĩanjia gũkinya kĩndũ twĩtaga menopause, nĩ anjagia gũkorwo na kaũndũ kau karanjia kũmũgia. So ti unusual that sometimes nĩ happenaga. Na no ĩno wagweta bipolar na mood disruptive disorder, kaingĩ nĩ affectaga arũme more than anything else. Bipolar. Ĩ, ĩkoragwo kaingĩ arũme-inĩ. Atĩ mwaria na mũndũ ũgũcoka ũkora nĩ arakara. Mũndũrũme akoragwo e mood igĩrĩ. Bi means two. Ĩno ĩ left nĩ ya depressive mood, na ĩno ĩ mwena wa right nĩ maniac. Ũyũ nĩ mũndũ ũngiuma kuma 0 nginya 100 within no time. Maniac. Ĩ, athiĩ depressive rĩ, nĩ arĩa moraga matuĩka so depressed, they are so down, ona wĩra nĩ egũtĩra. Athiĩ maniac rĩ, ahiana mũndũ mũhũgũ, it's like on steroids, nĩ kũhũthĩra, ndarĩ na Ereke kũrũga kĩongo. Ĩ, ndareciria the risk in anything areka, akorwo nĩ atumia, akorwo nĩ mbeca kũhũthĩra, akorwo nĩ kwendia indo, nĩ gũthũkia thia athũkĩtie athũkĩtie, then agacoka depressive. No kome na mũndũ mũtumia oro. Ĩni, sexual promiscuity harĩ o, actually ũguo nĩguo mendaga. Nĩ self gratification. One ũguo nĩguo mendaga, irrespective of the risk, makagĩa Then raping kids. Ĩ, ũcio mũndũ akinya hau Murder. nĩ gũthiĩ. Ĩ. Bipolar icio. Mũno ĩno nĩ university. Nĩ university. Aya. Obsessive compulsive disorder, OCD. OCD. Nĩ ndũ ĩyo? OCD rĩ, nĩ mũrimũ naguo andũ aya makoragwo me ĩno nĩ, if I say somebody is ĩno, nĩ kuga mũndũ ũcio rĩ, kanyamũ ta gaka no kamũgie. Atete. Ĩĩ, meciragia in their mind mombĩtwo kũmenya thĩ nĩ theru, nĩ ĩgĩko no watheru. Kuga atĩrĩrĩ, nĩ agĩa gathundo. One one one. Ahota gũtinda gĩcicio-inĩ. Gĩcicio-inĩ akĩrora kau. He is very much obsessed na kaũndũ kau. Agakamũn. Ona ti kũmũn, nĩ kũgeria, nĩ andũ arĩa ũiguaga okorwo nĩ moko no eyoge maita 40 mũthenya, akũgeithia agathiĩ akeyoga. Eh, hau gakĩrĩ hygiene nayo. No nĩ harĩ nĩ gwĩka atĩa, akorwo nĩ gwake sink, akorwo nĩ itĩ, akorwo nĩ nguo, he so much ĩkoragwo obsessive compulsive disorder nĩ normal. Ĩkoragwo ya ĩngĩkorwo nĩ kwĩyenda? Nĩ kũ keep more so, ti kwĩyenda, tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩgenda nake no mwĩte narcissistic more than anything else. No mũndũ ũrĩa ũrenda rĩ, kaingĩ mũndũ ũrĩa wĩna obsessive compulsive nĩ kwenda gũtheria gũtheria, abelievĩte atuĩkaga hyper, guoya wa germs, we nĩ germs tu akoragwo agĩtigĩra. Gũikara agĩthambaga moko. Ĩĩ, na maũndũ make maikare kaũndũ keho. No ũcio akĩrĩ mũndũ organized. Eh, nĩ over organized. Harĩ mũndũ anyandĩkĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu atĩ no ũpaki ngari handũ, no akinya harĩa rĩ, one ta atanahinga, acoke athukie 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 mũrango. One. Haya, atanathiĩ mũno rĩ, anga ndinahinga kana mũciĩ ũhinge ngĩti, no atanakinya toro nĩ ngũhingĩte ngĩti, athiĩ atigĩrĩre atĩ nĩahinga. Is that a disorder? Ĩyo tũmĩtaga cognitive impairment. Ĩyo nĩ disorder ĩyo, na kaingĩ nĩ tũmĩtigagĩra tondũ ĩngĩũka na ĩthire rĩ, nĩ just cognitive, nĩ mũtwe tu ũrariganĩrwo, nĩ kũriganĩrwo nĩ maũndũ. Ta rĩu andũ aingĩ mena cognitive impairment mũno, taria na andũ aingĩ marauga niĩ nĩ njokete kũriganĩrwo mũno, na kũriganĩrwo gũkũ rĩ, ndũngiuga nĩ maragĩa dementia. Nĩ maũndũ maingĩhĩte mũno, hakiri igakuania maũndũ, andũ aya magakorwo mahianĩte, hakiri itirahota gwĩtheri gũikara ũrĩa ciagĩrĩire, na so magĩa na cognitive impairment disorder rĩ, makakoragwo nĩ marariganĩrwo nĩ tũmaũndũ. Wahota kuona mũndũ akomete akarigwo, ĩ nĩ ndigahingire mũrango, kana even mũndũ agakwĩra reke ngũhũrĩre, kariganĩrwo na maica magathiĩ kĩ. Na mbere. Ĩ, ĩyo nĩ kĩa no ĩngĩanjia gũkorwo nĩ ĩroka na kwanjia kũ tũmemory rĩ, akorwo rĩngĩ mũndũ aiga cabi akariganĩrwo, anjia riko akariganĩrwo, ĩyo nĩ twĩtigagĩra ndĩkae gũkorwo nĩ dementia. Ndanjate tau ta atumia makwa nĩ macuragia cabi ngingo ya gĩthũri, no ũgacoka ũgakora rĩrĩa aramĩetha akamĩcaria. Ĩyo nĩ dementia. Ĩyo nĩ Nĩ dementia. Dementia rĩ, na ũkaga atĩa? Na nĩ ũkaga na harĩ mũndũ mũnini rĩ, ona marika maitũ, ona kana are there signs cia kuonania atĩ no ũgĩe dementia? Mĩ tondũ dementia kaingĩ nĩ ĩranaga bamĩrĩ-inĩ. Dementia ũtuĩria nĩ wonekanĩte irio, stress, kwaga gũkoma wega, kwaga gũkorwo na gũkorwo rĩngĩ njohi icio ũrona ikĩnyuo na thigara na kĩrĩ na mĩrimũ ĩno ya lifestyle diseases tũtũire twaragĩrĩria haha rĩ, nĩ hamwe na genetics rĩ, nĩ predisposaga mũndũ kũgĩa dementia. Dementia nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ, na ũngĩkahĩtia wone ĩrĩa ĩ poor prognosis, ĩrĩa kuga ĩkoragwo ĩ njũru, nĩ dementia ĩranyita mũndũ mũnini. Ũngĩkona mũndũ anjia kũgĩa dementia 40s, below 58, nĩ temporal frontal dementia nĩguo tũmĩtaga. Ĩyo nĩyo njũru tondũ ĩyo nĩ ĩteng'eraga narua, na ĩyo kaingĩ mũndũ ndarikavaga. Atata. Ĩĩ, dementia ĩrĩa gũkoragwo irĩ inya mostly, ĩrĩa most common rĩ, 2/3 yacio rĩ, nĩ ĩrĩa ĩtagwo Alzheimer dementia, na ĩno rĩ, nĩ ĩrĩa ĩrwaragwo nĩ andũ makinya mĩaka 65 gũthiĩ na igũrũ, okay, na nĩ tendaga kũrani famĩlĩ-inĩ. Ĩyo nĩ 2/3 ya icio icio, na nĩcio ikoragwo ũkaigua cũcũ, ũkaigua mami, ũkaigua kĩ. Na dementia yanjia rĩ, ti atĩ ĩrĩa yũkaga ĩgacoka ĩgathira, aca. Dementia yũkaga kahora kahora, na kwanjia kwa dementia rĩ, mũndũ ũyũ anjagia kũrucia ĩrĩa twĩtaga the short memory, short term memory, ĩrĩa ĩroka na, na ĩroka kahora kahora, ta kũiga cabi, kũhinga, gwakia mwaki, gwĩka maũndũ ta macio rĩ, icio nĩcio cianjagia kũriganĩra. Now nĩ harĩ ĩrĩa tũtendete, nayo nĩ ĩkoragwo ĩ njũru, ĩrĩa wonaga andũ anini makĩanjia kũgĩa, twĩtaga temporal frontal dementia, na ĩno nĩ yũkaga ĩkana mũndũ na ndĩkĩragia mĩaka 58, ĩthiaga ĩcokete na thutha. Andũ aya wonaga mũndũ nĩ anjia kũriganĩrwo, nĩ anjia tarĩ dementia, athiaga athiĩte so quick down. Nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩtagwo Lewy dementia, na ĩno nĩ dementia ĩrĩa tũ associataga na mũrimũ wĩtagwo Parkinson. Na Parkinson rĩ, andũ aya wonaga anjia rĩ, ekũgĩa karĩ Parkinson agĩa mũrimũ ũyũ, mũndũ anjagia ũkona mũndũ ũyũ anjia gũthiĩ nĩ ta arateng'era. Ĩkũinamĩrĩra. Kũina ainamagĩrĩra, no tondũ nĩ ainamĩrĩra rĩ, nĩ anjia gũthiĩ ta arathiĩ rĩ, nĩ ta gũteng'era, akĩhĩngagwo na no agwe. Agacoka ũkona kũrora rĩ, makagĩa nyamũ twĩtaga crocodile stare, nĩ ũrona kĩng'ang'i gĩkũrorete ũguo, gĩtirĩ mood expression cia facial expression nĩ ithiraga. Agacoka ũkona rĩngĩ no akinye handũ nĩ anjia kũriganĩrwo, na ekwanjia nginya kũnduru na gũitarũta. Nĩ kũrĩ ĩrĩa nayo rĩu ĩtũgũthaga arũme, ĩtagwo vascular dementia. Vascular dementia rĩ, nĩ mũndũ wa cukari, nĩ mũndũ wĩ pressure, nĩ mũndũ ũnyuaga njohi, nĩ mũndũ wananyua thigara, nacio nĩ arũme aingĩ. Na ĩyo nayo rĩ, ici ingĩ igĩthiĩ rĩ karĩ kabu rĩ, ĩyo ĩthiaga karĩ stairs. Wona yakwanjia, korwo nĩ anyua njohi wambia ũtige, kamba kũrũgama, ĩganjia, wacoka ĩgeka atĩa, cukari wa control ĩkarũgama, ĩthiaga karĩ tũ stairs ũrathiĩ ũharũrũkĩte. Na so ĩno nayo nĩ part ĩngĩ ya dementia. Dementia gũtirĩ ndawa at least tũngiuga atĩ ĩhonagia. No ndawa iria nyingĩ ciĩkuo rĩ, hamwe na occupational therapy na physical therapy na kĩrĩ, nĩ iteithagĩrĩria kũmĩrũgamia. Okay. Na ndagĩtarĩ Kĩbico. Ndamũgeithia mũno. Chancellor Kimuri University. Prof, yes. Ndagĩtarĩ, professor, wakiri, pastor. There you go, na investor. Professor Paul Kĩbico. Hi team. Dementia nĩ ĩhonagwo? Tũkiuga ũhoro. Dementia Nĩ ciothe rĩ, nĩguo ndorio. Nĩ ĩhonagwo? Dementia rĩ, ndĩhonagwo. He ndawa ciokĩte na no tũkoragwo nacio, itekũgweta marĩtwa, ciĩtagwo cholinesterase inhibitors. Icio nĩcio ciatwĩrĩte atĩ nĩ ikwanjia kũhono nĩ ikũhonia, no nĩ ciaremirwo. So ndawa icio kĩrĩa ciĩkaga nĩ atĩ cioka nĩ itendaga gũ slow the process, but dementia na especially icio twaiga inya itirĩ na most of them dementia gũtirĩ test twĩkaga. Actually nyingĩ imenyagwo through postmortem, teno tũrauga rĩu dementia ĩno ya Parkinson. So dementia nĩ clinical diagnosis than anything else. Nĩ ndariri na history ũkoya njega na ũkarora ũrĩa mũrwaru athiĩte na agekwo nyamũ twĩtaga mental examination kana mini mental exam, ũkanjia kuona mũndũ ũyũ rĩ nĩ aranjia kũingĩra criteria ĩrĩa tugaga dementia, no ndĩhonagwo. Na wega wa dementia harĩ ithuĩ, tũrore aciari aitũ. Ũngĩona mũciari waku ta aranjia kũgĩa aranjia gũte karĩkanĩro rĩ, ona your partner rĩ, mũteng'erie thibitarĩ tene, tondũ the more oka tene, the more ĩhĩtagwo na mũndũ ũcio agastabilizera hau. Tukiuga ũhoro na kũrĩa mũndũ angĩkuona, tukiuga ũhoro. Thank you. Nyambe njokie ngatho njambaga nĩ kũnjĩta. Ona mathaa mbere twatũrũka. Matũrũka na ihenya ĩ, mateng'erete ĩ. Na njokie ngatho kũrĩ mũtwĩrori mũtũthikĩrĩrie harĩa hothe angĩkorwo na romira gũgĩtuĩta tũthomithie andũ aitũ, na njĩre andũ aitũ gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ ndwetagĩrĩra, ti atĩ uge weterere rũciũ, ona rũciũ ũgokĩra ũkore o hau. Na ũgima wa mwĩrĩ o ũrĩa ũraweterera ũhianaga nĩguo wĩ hinya gũthinga na gũcokia harĩa ũrarĩ. So thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center, Rwaka. Mũndũ ũngĩtwenda nĩ tũkoragwo Facebook, St Peter and Ann Medical Center, Rwaka, na namba itũ mũndũ ũngĩtwenda nĩ 0722 150 620, 0722 150 620. Na ithuĩ rĩ tũkoragwo kuo hĩndĩ ciothe, ona rũciũ rĩ tũtikĩrĩ o kũu tũkoragwo ithuĩ nĩ tũhiana borithi ndĩhingagwo nĩ matawa makagio. Nĩ nginya hĩndĩ ya kũinamania. Ĩni. Ab ndio. Ĩ ndũke rũciũ kwanja ta rĩu ũtanakoria ndopa rĩ, ndwambe gũke twambe tũkũinamie. Kwagĩa na riũa. Rũciũ nĩ tũkũria kana nĩ gũkwa nĩ gũka. Thank you tuma na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũria akĩmũhe namba yanyu mũkorwo mwĩ Facebook na nĩ kwa Facebook na nĩ kwa namba. Ĩ. Thank you mũno. Tũgĩthoma ithagumia itũ mũthenya wa ũmũthĩ, Ayubu 22 kamũhari namba itũ nĩwagĩthio nĩ mheshimiwa Honorable Joseph Wainaina Kabaiko. Oh, ndamũgeithia mũheci. Eldoret Uasin Gishu tũthikĩrĩirie wega mũno mena Honorable Oscar. Yo, ndamũgeithia mũno. Ĩ, Oscar nĩ ndĩmũĩ, nĩ ndĩmũĩ. Kaĩ ũiguaga kwĩ mũthuri ũyũ. Ayubu 22 29 nĩroiga atĩa? Ngai nĩanyihagia arĩa etĩi na akahonokia arĩa enyihia. Nĩ agũkũhonokia akorwo ũtarĩ na mahĩtia, na akorwo maũndũ marĩa wĩkaga matirĩ ũcuke. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Ayubu 22 kamũhari ka 29. Mũndũ anjĩrire atĩrĩ atĩ kĩthimo ndatũmĩrĩte atĩ no rĩrĩ tugaga atĩrĩrĩ, mũgũnda no rĩrĩ itiragĩrwo ngoro. Mũgũnda no rĩrĩ. Mũgũnda mũgũnda no rĩrĩ itiragĩrwo ngoro. Atĩrĩ ategeria rĩngĩ. Geria rĩngĩ. Mũgĩe na mũthenya mwega.